Mwiroreri-inĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o kumagia kũrĩa matũũra-inĩ nginyagia ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri, na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil kĩa COP30 kĩrĩa nĩ kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ studio tũgũkorwo na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno na njĩra ndikĩru. Aya nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra atĩ tũrĩ ta bũrũri ciugo citũ kana maũndũ marĩa tũreranĩra nĩ matwarana na ciĩko igeria-inĩ ritũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũrũa na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ndagĩka citarĩ kũraihu. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ County Commissioner wa Embu Jack Obuo nĩ orĩtie aikari a mwena ũcio metĩkĩre kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerite moe ibandĩ icio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ro ũndũ ũmwe na kũhota kuoya kura. So many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week, and we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs and so that they may be able to undertake their duties. Kuna ma ID, identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact, kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachakuliwa kutoka kwa maofisi. Nao maabitha a kũramata mĩtitũ a mbirarũ na a wathani wa matũũra na honge ingĩ cia thirikari nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ 40,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Akenya othe morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 ĩhandĩtwo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ maabitha a mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũũra na honge ingĩ cia thirikari. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu, na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gũkinyagia rĩu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa mĩtitũ na mĩtĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County tree cover ĩ 27.8% na itanya ritũ by 2032 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩtie at least 35%. Ũrĩa ingĩenda kuga ona niĩ ta ndĩ chairperson wa the environmental committee, wĩra to kũhanda mĩtĩ, tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ tungiuga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ, no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu niĩ kuma 2019 up to now handĩte mĩtĩ 9 million. Ndaheirwo contract nĩ Keria, former CS wa Environment Keriako Tobiko, framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tũngĩcoka hau ũndũire-inĩ, ngwĩciria mĩtĩ nĩyo yarĩ Nĩyo twarutaga ndawa na nĩyo yateithagia andũ aingĩ mũno thĩ ĩno. Oroho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kĩwatho. Gũkũ Murang'a cases cia illegal tree harvesting nĩ very minimal, ti nyingĩ, no nĩ tũroria andũ o mũndũ harĩa arĩ atuĩke wa angĩona handũ haratemwo mĩtĩ atuĩke wa gũtũmenyithia, na nĩgetha arĩa ekinaĩ marathiĩ gũtema mĩtĩ matarĩ na rũtha matuĩke a kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ, twenda kwamba kũmũhe mũkana tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo ekuohwo. Maabithaa aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Ona ithuĩ ta andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na andũ matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ta ũrĩa thirikari ĩroiga atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ birioni 15. Tũkoretwo tũkĩra andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, no ũmũthĩ nĩtũkire tũnyitanĩre nao tũhande mĩtĩ makĩria ma 40,000, na rĩtana ritũ nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata nĩgetha tũkorwo na Kenya njega na Kenya ĩna mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩega. Thutha wa honge itiganĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩmakia, rĩu Akenya othe nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho kuma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩreganĩte na mũtaratara mwerũ wa watho kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũgweta gũkorwo ũriũkĩtio nĩguo kũhotomia wĩyathi wa wĩtĩkio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao thutha wa gĩikaro taũni-inĩ ya Mũiga, ahunjia acio morĩtie President gũtĩa kĩĩranĩro gĩake gĩa kũgitĩra kanitha wa gũkũ bũrũri-inĩ na gũteanĩria kaimana mendekithia macio marĩa marauga nĩ hamwe na kũmbwo gwa commission ya kũramata makanitha, ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa makanitha marĩa matakoragwo makinyĩtie etĩkia 50. Ũroka gũtwĩra atĩ atĩ kanitha ũtarĩ na andũ 50 ti kanitha. Kĩrĩkanĩro kĩroiga harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte, hau nĩho Ngai arĩ. Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, commission ĩno ĩrĩthuragwo nĩ thirikari, nĩ ahonoku, nĩ moĩ maandĩko. Are they spiritual people? Ti andũ a kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũka gũtwĩra atĩ ndakwĩra ũhothe ciringi 100 nĩ kana 1000 nĩ ngũthitangwo kana bainwo mirioni 1 rĩ, what are you telling me? Kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega, ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ, then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ? Tũkwenda ithuĩ tũheo freedom ta kanitha. Nĩ twenda kuona akiumĩra tondũ nĩ twarĩ na mbiru, nĩ twarĩ na mendekithia maya twatwarĩte na magĩtwarwo na agĩcaini na akiuga we nĩ akagitĩra kanitha rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ. Kwoguo nĩ twenda kũigua rĩu mawoni make. Kenya na Israel nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi, rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe athundũri kuma Israel arĩa matanyĩtwo kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Bũrũri wa Israel nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magacĩrĩte makĩria harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ igũrũ makĩria ikĩro-inĩ cia ũthundũri na wonjoria wa indo iria ciumanaga na ũrĩmi mũkaru. Athundũri kuma bũrũri ũcio kũgerera ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya nĩ manyitanĩire hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gĩthirikari ona citarĩ cia gĩthirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ ũrĩmi-inĩ, kũmonia njĩra njerũ cia gũthondeka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ũthũkia wa rĩera. Iko uhusiano kihistoria katika Israeli na Kenya. Sasa tunataka kufanya kazi katika eneo ya climate change, katika eneo ya ukalimu, nguvu na food security. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathũkia na ĩkarehe ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kũhiũhia maĩ na hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kũnyihia ngarama, na ningĩ kũhũthĩra maĩ marĩa mateagwo ma gĩko na njĩra ya kũmarorereria mĩgũnda-inĩ nĩguo matũmĩke kuongerera maciaro. So the technology they have is very key and timely right now, which will be feeding into the better agenda of the president, which has a component on food security and agriculture. The innovations that have been showcased here, ranging from harnessing of water from the atmosphere to technologies that can be able to do recycling, is what Kenya has been missing for the longest time. Ũnyitanĩri ũyũ wa Israel na kũgacĩra kwaguo no kũrehe hamwe kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marorio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi makĩhũthĩra tekinoronjĩ. So we are trying to look into how can we be able to solve the problem of unemployment in Kenya right now through agriculture, because the youths have not been seeing agriculture as a smart venture. But with these technologies, we are trying to change the narrative and the story and to make agriculture more enticing to the youths, more smart, and even integrating the aspects of AI and even the technology. Metĩkanĩirie atĩ mathĩna ma ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ no makundere wona ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wagacĩra. The water recycling technologies, the innovation of the solar powers, and also grain technologies to take care of aflatoxins and other toxins that are claiming largely up to around 50% of our harvest losses on grains. These are what we need to invite into the country to be able to take care of the challenges that we are having currently. In the back there's a chiller, and we circulate that water, cold water at night. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Thengio Dan Chege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Na rĩu gũtũhe mweke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ kũrĩa twagũtarĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na kũhũrana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Ririkana mwĩroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 ũtwĩre hihi we ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte nĩgetha tũkũhe mweke wa kũheana uge waku tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya uge waku. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure. Reke tũigue aikari a gũkũ maroerera atĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Ngatho cia mwanya studio ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ taũni-inĩ ya Olkalau. Haha nĩ natharĩ-inĩ ya mĩtĩ ĩrĩa atumia me haha matindaga, na ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkĩigue hihi kĩrĩa gĩatũmire makorwo makĩhĩmbĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ megemainie na ũgarũrũku wa rĩera, na kana hihi nĩ monaga thoko ya mĩtĩ ĩno yao. Karibu sana Mathĩ, ũgarũrũku wa rĩera ũhana atĩa na hihi nĩ muonaga thoko ya mĩtĩ ĩno yanyu? Ambĩrĩria na rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gladys Wanjirũ Mũigai, na handaga mĩtĩ gũkũ Orokarau. Na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkĩte tondũ ona nĩ tũkuagwo mĩtĩ gũkũ, no rĩu tũhandaga mĩtĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera na nĩ tũkenagĩra marĩa matũrigicĩirie. Tũngĩenda gavana witũ wa Nyandarua atũiguĩre tha, ithuĩ andũ a Orokarau mĩtĩ ikarĩte gũkũ ndĩrĩ mũgũri, atũiguĩre tha na andũ a wendi mwega matũgũrĩre kinya kanitha. Ngai amarathime. Nĩ thengio mamu, ta ũkorwo tũtarĩrie na njĩra nguhĩ mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa mũhandaga gũkũ, na hihi nĩ muonaga andũ a kũmũtara rĩngĩ kana mũkĩendia nĩ mũtaragĩria andũ ĩno ĩbatiĩ kũhandwo hana, ĩbatiĩ kũhandwo hana? Nĩ ngũkũnyitĩra. Ha marĩtwa njĩtagwo Tabitha Wanjikũ, niĩ ndĩ mũhandi wa mĩtĩ gũkũ Olkalau. Ndambĩrĩirie ndĩ mwana yuthi, na rĩu niĩ nĩ nyonete baida ya mĩtĩ. Ndũ mĩtĩ ĩrĩa tũhandaga nĩ mũbaũ, cypress, bottle brush, casuarina, indigenous ciothe nĩ tũhandaga matunda na mahũa na indo cia mĩhĩrĩga yothe na nyeni. Ithuĩ nĩ tũkenagĩrĩra ithuĩ tũkĩhanda mĩtĩ tondũ nĩ tũteithĩtie ciana citũ, no kwa ihinda rĩrĩ kana mĩaka ĩno twĩnayo ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ tuonete tũtirĩ na baida ya mĩtĩ tondũ kaingĩ itũ nĩ kũiywo gũthiĩ na maĩ, no tũtikĩmakagio nĩ macio mothe. Tũkenagĩrĩra tũngĩona agũri a mĩtĩ no tũkenerere na tũcokie ngatho gavana witũ ũngĩtũiguĩra tha. Thank you. Gũkorwo andũ aingĩ matiragũra mĩtĩ hihi nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩcenjetie na hihi bata wa mĩtĩ harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera? Aya, andũ aingĩ ti kũmenya mataramenya ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Thĩna wao nĩ mũhuko ũtarĩ mwega thĩinĩ wa ũkũri wa mĩtĩ. Nĩ magũraga rĩrĩa rĩngĩ rĩa kwĩ mbeca, no kwa thaa ici marauga tũtirĩ na mbeca. Thank you. Nĩ tuonaga mbura ya karaũ tene ti ta ũrĩa yauraga, rĩngĩ patani nĩ cithiĩte cicenjetie. Hihi no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũraumana na gũcenjia kwa rĩera kana ũrĩa andũ hihi matemangĩte mĩtĩ? Aya, andũ thĩinĩ wa Olkalau nĩ tuonete change ya rĩera, tondũ ti ta tene rĩrĩa kwaraga mbura ĩkaga, gũgakorwo gũtarĩ na mbura ya kũigana. Mĩaka ĩno tũhandĩte mĩtĩ nĩ tuonete baida, na andũ matianangĩte mĩtĩ ta kawaida ũrĩa matemangaga mĩtĩ. Thank you. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa atumia arĩa matindaga no korwo mũhũri wakwa wa mbica no atuonie natharĩ iria makoretwo makĩrutĩra wĩra o mũthenya. Harĩ ona mĩtĩ ya mĩnyua maĩ, harĩ ona mĩtĩ ya cypress, mĩtĩ mĩingĩ nginya ya kĩndũ irio hamwe na mĩtĩ ya matunda, na nĩ kuonania atĩ hihi aya nĩ atumia korwo wĩra wao kana hinya wao no ũkorwo ũkĩerekerwo nĩ thirikari na makorwo makĩhũrwo njeki na njĩra ya kũgũrĩrwo mĩtĩ ĩno, na hihi no makorwo magĩkũria no nao makorwo makĩgayana ũgĩ ũrĩa marĩ naguo wegemainie na gũkũria mĩtĩ o hamwe na gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na andũ arĩa angĩ marĩ gũkũ icagi-inĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Olkalau, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure nĩ kũnyitanĩra na onjoria acio arĩa marakĩendia mĩtĩ, na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ natharĩ na kana andũ arĩa mararuta mawĩra macio nĩ makoragwo makĩheo gĩthomo gĩa kũigana nĩgetha makamenya kana mĩtĩ ĩrĩa marahanda nĩyo ĩrabatarania matũũra-inĩ marĩa marĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũnyitanĩre rĩu na ageni aitũ, na ngwambĩrĩria na haha hakuhĩ na niĩ, Robert Ngaruiya. Ũyũ nĩ mũrũmbũiya wa marĩa matũrigicĩirie. Bwana Ngaruiya, geithia mwĩroreri wa Inooro TV, na hihi ũtwĩre na njĩra nguhĩ ũnyitaga itemi atĩa harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thengiũ mwĩroreri wa Inooro TV. Marĩtwa makwa tũgwaigua nĩ Robert Mwangi wa Ngaruiya. Ngoragwo ndĩ chairman wa gĩkundi gĩa mũingĩ gĩtagwo Kieni Forest Community Association, na ningĩ no ngorwo ndĩ chairman wa kĩama gĩtagwo Kieni Community Ventures Limited, na wĩra witũ nĩ kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa mũtĩ witũ wa Kieni ũrĩa wĩ thĩinĩ wa sub county ya Gatundu North na Gatundu South thĩinĩ wa Kiambu County. Sawa sawa, no nĩ ũgũtũhe na njĩra ndikĩru maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka. Reke ndũge haha he Truphena tũthiĩ nginyagia he Mr. Thuku Kariuki, CEO wa My Green Village. Nĩ ũgũtwĩra My Green Village nĩ kuga atĩa? Yes. Karibu sana. Mũthikĩrĩria wa Inooro, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwenda kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩka maũndũ maya tũreka ma environment mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Thuku wa Kariuki, gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Othaya mwena wa Nyĩrĩ, na arĩa moĩ Nyĩrĩ nĩyo county ĩrĩa most covered by the tree cover. My Green Village, niĩ ndĩmwanjĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa My Green Village, na gĩtũmi gĩa kwanjĩrĩria na kũrũgamĩra My Green Village nĩ atĩ nĩ nyendete mũno maũndũ ma mazingira kana maũndũ ma marĩa matũrigicĩirie, na ngĩona harĩ bata kũnyitanĩra na communities in and around our country nĩgetha tũhote gũthaitĩra, tondũ mbu ĩrĩa ĩraugwo ũmũthĩ nĩ mbu ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie My Green Village nĩ kĩu, na My Green Village nĩ ya andũ othe, just like arĩa makĩũĩ kimombo kidogo ũraigua nĩ My Green Village. The call to action yarĩ o mũndũ o mũndũ o mũkenya wothe aigue arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ back home and starting making your village a green village. Ũguo we have a project that is running around. Tũtiendire gũtinda tũgĩka maũndũ manene ma gwetha mĩsaada na gwetha mbeca na gwetha andũ aingĩ a gũtũteithia. Ũguo My Green Village is an all persons group, na tũteithanagia ithuĩ. Ta rĩu mũthenya wa mazingira twarĩ kũndũ gwĩtagwo Kimende Primary School and we planted over 100 trees, na tũgĩteithia twana twa Environment Club ya Kimende Primary School kũhanda 50 fruit trees, avocado trees. Ũguo My Green Village nĩ ya kũ empower, nĩ ya kũgeria gũthukia andũ arĩa angĩkorwo hihi mena ũgĩ mũno na hinya mũno na kũmateithia kũmenya maũndũ mau na kũmeka. Thengio muno bwana Thuku. Reke riu tuke kuri we Truphena Muthoni, uyu onake ni njamba ya kuruirira maria maturigiceirie. Geithia mwiroreri wa Inooro TV, ucoke oho ndirenda ututaririe uhoro wigie mbica ino turona haha. Marĩtwa makwa nĩ Truphena Muthoni na ona niĩ nyumĩte Nyĩrĩ na ndwagĩrĩra climate change na through kuhanda mĩtĩ, ona nĩ neanaga mĩtĩ na kũhug mĩtĩ. They also Guinness World Record holder wa kũhug mĩtĩ the longest. Rĩu mbica ĩno nĩ ya artists, community of artists marokire mara mĩthondeka tondũ ndĩrabatie gũkorwo Brazil COP30 ngĩ break another record, tondũ ona COP30 nĩ rĩu nĩ center ya talks za COP30 nĩ forest protection na indigenous knowledge. Rĩu mbica nĩyo ĩrarĩrĩria maũndũ macio in deep. Na bado ni AR, kumaanisha ni digital storytelling, so wa weka scanning ikambia kwaria na Brazilian Portuguese. Na hihi Muthoni, twambĩrĩrie o hau, hĩndĩ ĩrĩa wauga wĩna rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ ihinda rĩrĩa iraihu mũno, mũndũ ũtataũkĩirwo nĩ kambĩini iria cikoragwo cigĩthiĩ na mbere cigĩtongoria nĩ andũ arĩa marũagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, no eyũrie wahĩmbagĩria mũtĩ ũtũme ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Kũhug mũtĩ ĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. One of them ni silent protest, ni kuintroduce protest yenye ĩtarĩ na maũndũ moru kana kũrũa na, but iyo time rĩ ndendaga kwarĩria kuhusu mental health disorders na mostly iria cikorete connected directly na environmental degradation, tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ ndĩna thĩna wa meciria, panic disorder, na also ndĩ mental health, mental survivor, mental health survivor. So ona those times kurari na maũndũ maingĩ ta fire, wildfires, ka drought na floods, so victims wa maũndũ maya makoragwo na post traumatic stress disorder, na tree hugging ni scientifically proven ni teithagia kunina thĩna wa meciria. So hiyo ni one, ku invite watu waweze kuwa na hiyo culture ya tree hugging. So another thing ni kutuma ndũmĩrĩri ya no nginya tu protect mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo, tondũ kĩrĩa andũ mareta mitigation sahi ni kukata miti yenye ni indigenous alafu maka replace na saplings. Hiyo si mitigation kwa sababu na si sustainable. So hiyo ndio hiyo ndio ndũmĩrĩri. Tukiuma kũrĩ mbica, reke tuke kũrĩ matonyo marĩa wĩkĩrĩte, tũtarĩrie ũhoro wamo. Ĩno ni ngonia, so ni sustainable fashion. Ni ku provoke, that provoking kwĩra andũ ona nguo iria marekĩra nĩ cirachangia kwĩ environmental degradation, tondũ fast fashion, icio nguo cia fast fashion in the process ya gũcithondeka gũkoragwo na involvement ya fuel. Thengio mũno. Reke njuke kũrĩ we bwana Robert. Maũndũ maya ma gũtetera marĩa matũrigicĩirie na kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, kambĩini ici ciambĩrĩirie mĩaka ya tene, nĩ tũkinyũkĩtie makinya kana tũthiaga mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria maũndũ maya, twaheana mendekithia maya, tũgakorwo ona mwaka ũkĩte tũgakorwo tũgĩcokerera o maũndũ marĩa twarĩrĩirie? No njuge nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene mũno, tondũ ta ithuĩ mwena wa kũrĩa gwitũ, mwena wa Kieni, ũhoro ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2007, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kwahĩtũkirio Forest Act 2005, tondũ mbere nĩ ũkũmenya atĩ community ndĩetĩkagĩrio kũingĩrĩra maũndũ megiĩ mũtitũ, either ũhoro wĩgiĩ management kana protection. No after 2005 watho ũkĩhĩtũkio wa Act of Parliament, na gũtuĩka rĩu community kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũkorwo ĩkĩhutanio na ũhoro wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Before then ũhoro wa destruction yarĩ igũrũ mũno, no rĩrĩa community yokire hamwe na tũgĩthondeka those CFAs kana community forest associations, nĩ manjirie kũ fight na those vices kana maũndũ matũma rĩngĩ mĩtitũ ĩthũkangio, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatũmagwo mĩtĩ ya mbaũ, ũguo nĩ makara nĩ macinagwo, nĩ kwarĩ na poaching, na ũgacoka ũkagĩa na negative effects cia maũndũ mau mathiaga na mbere. Ũguo nĩ tuona twathiaga tũkona ũguo nĩ ta kũu gwitũ, ũguo nĩ macani, tondũ mũtitũ witũ wĩ hakuhĩ na kũndũ tũrĩmaga macani kũrĩa itinga rĩa Matara na Gacege, ũgakora atĩ cai nĩ ũroma, ũgakora na frost, ũgakorwo nĩ kora cai nĩ ũroma, bado ũgakora ona rĩu ũguo nĩ mĩikarĩre ya andũ na adjacent arĩa maikaraga adjacent na mũtitũ ũcio sino mathiĩ makinyĩrĩkaga, ũguo nĩ maĩ magathiĩ manyihĩte. No over the years, kuma effort community magĩũka hamwe, nĩ tũhotete kũ rehabilitate na kũ reclaim Makiria ma hectare ngiri ngiri ngiri, almost 1,000 hectares, na tukahanda mĩtĩ makĩria ya mirioni 1. Na tũngĩthiĩ kũringana na ũrĩa kwahuanaga hĩndĩ ĩyo, ta rĩu ithuĩ we are very proud, tondũ ithuĩ tũraiga thĩinĩ wa mũtĩ wa gwitũ wa Kieni we have zero backlog. Nĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩra tũthiĩ tũkahande mĩtĩ, ndigĩkuonera space ya kũhanda mĩtĩ, tondũ mũtitũ ũcio wothe nĩ mũhande kĩ. Tũgacoka tũkoima hau, nĩ tũthiĩ tũkahanda mĩtĩ kũrĩa gwĩtaga riverine, tondũ kwĩ njũĩ nyingĩ ciumĩte thĩinĩ wa mũtĩ wa gwitũ. Kwĩ rũĩ ruma rwĩtagwo rwa Ndarugu. Rũĩ rũu kwĩ hĩndĩ rwathũkangĩtio mũno, na tũgĩka campaign, tũkĩnyitwo nĩ Water Towers, tũgĩtikũhota kũhanda mĩtĩ along that riverine. Ningĩ kwĩna rũĩ rwĩtagwo rwa Karĩmĩnũ, kũrĩa Karĩmĩnũ dam yumĩte. Rũĩ rũu naruo no tũgeretie kũhanda mĩtĩ na kũrĩa mwena-inĩ wa mũtitũ, nĩ ũndũ wa kũ reduce maũndũ megiĩ siltation, ũhoro wa ũrĩa andũ mathiaga rĩngĩ makĩrĩma kũrĩa njũĩ-inĩ ũguo, tũkagĩrĩria kũgiria tĩri ũcio ũtige kũingĩra kũrĩa njũĩ-inĩ. So we had, nĩ tũkoretwo na those campaigns and others. So koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ makinya marĩa andũ moete nĩ mageretie mũno, na no njuge atĩ nĩ tũhotete kũrikĩra mĩtitũ itũ, na rĩu wĩra wĩho ũrĩa tũtigĩtwo naguo nĩ kũmĩ protect ũguo ĩhuana, nĩgetha ndĩkae gũthũkio. Although nĩ tũrakiuga atĩ ũrĩa thirikari ĩrathiĩ maũndũ marĩa thirikari, policy iria thirikari ĩrathiĩ ĩkĩrehaga, rĩngĩ nĩ irakorwo nacio igĩtwo affect in one way or the other, tondũ ta rĩu recently the president nĩ aroigire atĩ nĩ agĩtĩkĩria ban ya mĩtĩ, logging ĩtuĩke reintroduced. Kwĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa ũrĩa mũtitũ ũmanĩnjagwo, ekuoya ũndũ ũcio negatively, no ithuĩ tũkorwo tũkĩmanage mĩtitũ, tũrona ũndũ ũcio positively, tondũ tarĩu nĩ ũkuona kwĩ mĩtĩ, mũtitũ nĩ ũkoragwo zonĩtwo ta maita matatũ. Kwĩ zone tugaga nĩ ya indigenous forest. Indigenous forest nĩ mĩtĩ ĩrĩa kũrĩa gũkũraga mĩtĩ ya kĩmerera, atĩ kũu thĩinĩ wa mĩtitũ, kũu kwa mĩtĩ ya kĩmerera, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũu gũtema mũtĩ ona ũmwe. Rĩu kĩrĩa andũ mathiaga kũu no atumia magathiĩ kuna tũkũ twa kũu tũrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩgwĩte. Then boima hau he mĩtĩ ĩtagwo plantation forest, ĩrĩa establishĩtwo nĩ thirikari, na nĩ kũu nĩkuo wonaga atĩ andũ mathiaga makaheo for a duration of maybe 3 years, makarĩma na magacoka makahanda mĩtĩ ĩrĩkũ. Then after that years mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mature, nĩyo thirikari ngũcia, nĩyo president aroigaga nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũtemwo, tondũ yakĩria mĩingĩ mĩaka 30, mĩtĩ ĩyo ĩthiaga ĩkagĩa na marima na ĩkanjia gũthũka. Koguo ũkona economically nĩ gũthũkia ĩrathũkia bũrũri handũ ha gũkorwo ĩkĩrehe kĩ income. Gwĩ kũndũ kũngĩ gũtahutagio, tugaga grassland kana bamboo zone. Ĩyo nakuo nĩ kũrĩa gũkoragwo na mĩtĩ ĩno ya mĩrangi. Mĩrangi nĩ tuge nĩ mũthemba wa nyeki, na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũiga ihumo cia maĩ. Koguo kũu nakuo kwĩ mĩrangi, kũu gwĩkorwo kwĩ intact, gũtihutagio. Koguo no njuge in a nutshell nĩ atĩ ũhoro ũcio ũkoretwo wĩkuo wa kũrũĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũkoretwo ũkĩbear fruits. No njuge maybe ti kũndũ guothe, tondũ nĩ tũkũrora kũringana na data iria ikĩrĩ kuo, wakora kwĩ kũndũ kũmwe rĩngĩ mĩtĩ nĩ yathũkangirio na gũtikoretwo na mũbango ũcio mwega wĩka atĩa wa kũhanda. Tareke tũigue kuma kũrĩ bwana Thuku. Nĩ watarĩria atĩ ta rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa wambĩrĩirie na ũtongoragia, wendire kĩhunje matũra-inĩ mothe, na ũkenda kĩambĩrĩrie harĩa thĩ biũ, atĩ o mũndũ agakorwo akĩmenya itemi rĩake harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maũndũ macio nĩ makoretwo makĩgĩa na maciaro, kana mũingĩ nĩ ũtaũkĩirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuga atĩ kũrĩ na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera? Nĩ mataũkĩirwo matanona marũrũ mau? Ta rĩu ta aikari a kũrĩa Kĩhoto Naivasha nĩ makoretwo nĩ maeo kuma kũrĩa iria rĩa Naivasha, tiga mũndũ akorirwo nĩ kĩũndũ ta kĩu, kana gũke matuĩka, kana gũke riũa inene, mahiũ makue rĩ, tũtarĩ tũrakinya hau. Nĩ tũtaũkĩirwo ũcenjia wa rĩera nĩ kuga atĩa na ũratũhutia atĩa? Na njĩra nene rĩ, ti andũ aingĩ mataũkĩirwo. Over and above gũkorwo ndĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa My Green Village rĩ, I am an environment journalist for more than 10 years, na nĩ interactaga mũno na andũ around the region, around the East African region, eh? Na kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩraga, ũgĩ wa maũndũ ma rĩera nĩ ũraga, tondũ wathiĩ waria na andũ na wamoria ciũria cia hihi nĩkĩ kĩratũma maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa marathiĩ kwao rĩ, nĩ mararemwo nĩ kũnyitithania maũndũ mau na ũrĩa kwa no hihi andũ magakwĩra hihi tene gwitũ kwahanaga ũũ, no ũmũthĩ kũhana ũũ. No nĩ haraga, hena disconnect, hena wagi wa ũmenyo haha between ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa tene. Ũguo kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno rĩ, ta ũrĩa mareka kũrĩa kĩrĩa rĩ, mwena wa Kiambu rĩ, the most important thing nĩ public knowledge. No nginya andũ mambe mathomithio biũ, na nĩkĩo for our group, My Green Village, kĩrĩa tũreka rĩ, tũrenda gũthomithia kuma o harĩa kĩhumo-inĩ, o harĩa twana tũrĩ o tũnini, nĩgetha mwambe muonie atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrahanaga mĩaka 10, mĩaka 20, mĩaka 30 mĩthiru, no ũũ nĩguo kũhana. Na gĩtũmi kĩa kũhana ũguo kana gũcenjia ũguo rĩ, nĩ tondũ aciari anyu nĩ marengire mĩtĩ, aciari anyu nĩ marengire mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera, makĩhanda mĩtĩ ĩno ya exotic, ĩno ya thikũ ici. Na magĩcoka makĩremwo nĩ kũmanage. Nona nginya land management, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa mĩena ya Mount Kenya region ĩthiaga na mbere, nĩ atĩ land management nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno, tondũ there is a lot of extraction. No ũngĩmũria no akwĩre ũguo, there is a lot of water extraction from the Mount Kenya region, tondũ nayo ĩkĩrĩ na ũingĩ wa maĩ. Ta rĩu kũtangĩkorwo na mĩtitũ na njũĩ iria ciumaga Mount Kenya region, ndiũĩ kana Nairobi no survive, starting from Ndakaini Dam. Nona no rĩu andũ nĩ mararemwo nĩ kũnyitithania maũndũ mau. Na wacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, kũrĩa ihumo-inĩ cia maĩ rĩ, gwatũire mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera, na mĩtĩ ĩyo ũrĩa Ngai witũ amĩigĩte rĩ, ĩkoragwo rĩ yarĩ ya kũmanage that the soil formation na ya kũnyitithia tĩri ũcio nĩgetha ũhote kũiga maĩ. No rĩu tuokire tũkĩhanda mĩtĩ ĩtagwo mĩbaũ kũrĩa njũĩ-inĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩraremwo nĩ kũnyita na kũiga maĩ mau, na maĩ mau magatuĩka rĩngĩ makũhũthĩka no mĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ ĩnyuaga maĩ mũno na makũra rĩera-inĩ. Ũguo hena some knowledge ĩrĩ na communities at the grassroots level, but it is not enough. Na hau nĩho tũrauga atĩ knowledge nĩ ĩtige kũhunjĩrio o matũra-inĩ marĩa manene. Okorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, onokorwo ndigĩikaraga Nyĩrĩ, nĩ ĩtige kugĩrwo Nyĩrĩ town kũrĩa kwa governor's office. No mũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, na nĩkĩo gĩatũmire My Green Village tũmĩke in such a way rĩ, mũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ conservation nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa kĩhumo kĩa harĩa karũĩ kaimĩte, karĩa kaimĩte Aberdare, mũndũ ũrĩa ũtwaraga ng'ombe kũrĩa mũtitũ gũthiĩ kũrĩithia, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kuna tũkũ nĩgetha erwo atĩrĩrĩ, tiga kuna ngũ, tiga gũtema mĩtĩ mune ngũ, tondũ kũrĩ mĩtĩ ĩgũaga rĩ, ĩkahota ĩkoma rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩtuĩke nĩyo ĩgwĩka atĩa, nĩyo ĩgũteithia communities. Ũguo niĩ kũringana na woni wakwa, na ũyũ nĩ ũndũ, my research is not scientific, it's not science based, no kũringana na kwaria na andũ, gũthugunda na ũguo, na gũikara thĩ, kũiga baratha ũguo mũkaiguana na andũ, nĩ haraga that knowledge ya andũ kũgeria ku understand what is bringing this climate change. Na rĩu tondũ nĩ ũrona rĩngĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũkorwo tũgĩciria nĩ twachievĩte ĩgũgĩcokia maũndũ ũrĩa magĩbataire gũkorwo. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, we work with a lady called Jerry Mazingira. Jerry Mazingira akũnjĩraga atĩrĩrĩ kĩroko, tondũ nĩ ngume ngĩnjaga, tondũ ndimwĩrire ndĩroka for this debate. Akũnjĩraga Nyĩrĩ ona ĩrĩ na the most praised cover ya trees rĩ, some of our forests are at risk of extinction, tondũ ũhoro ũyũ wa encroachment rĩ na land grabbing rĩ is still a very major problem in this country. Ũguo ithuĩ tũrathiĩ tũgathondeka, tũrĩ na wenzangu, tũgathiĩ tũgathondeka mĩtitũ na tũgamĩtiga tũgĩciria nĩ gũgwĩka atĩa, nĩ gũgũthiĩ na mbere wega, na tũka educate communities, because our biggest job is educating communities. No twarĩkia kuma hau rĩ, gũgoka mũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya, hihi ũretigĩrwo nĩ communities. Mũndũ ũcio agoka thutha wa kũ maintain area ĩrĩa yothe tweciria nĩ twa maintain na twamĩcokia to where it's supposed to be rĩ, hagoka mũndũ ũngĩ, agoka kũrĩa gwathondeketwo mĩaka 15 mĩthiru rĩ, agoka ageka maũndũ make kũu. Na tondũ tũtirĩ na policing enough ya we don't have enough policing ya mĩtitũ itũ, ngwĩre ma, onokorwo rĩngĩ thirikari through the different organizations nĩ mageragia, it is supposed to be a community policing, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra communities mathondeke handũ hacoke oro rĩrĩ hoka ega hoke mũndũ ũngĩ ũmwe a benefit out of that. Ũguo again, kũhũthia maũndũ maya nĩ atĩ communities citũ at the grassroots level nĩ marabatara kũgĩa na more knowledge, na magĩa na more knowledge rĩ, mathomithio more of land management even on their own farms. To nginya ũthiĩ ũkahanda mĩtĩ gĩthaka na mũtitũ na kũrĩa guothe. Na nĩkĩo for My Green Village twathondekire project ya school going children to start with, nĩgetha let's educate these kids. Tuthiaga thukuru tũgaform an environment club kũrĩa gũtarĩ, tũgacoka tũgateithia ciana kũgĩa na, you adopt a tree each, arĩa marĩ lower levels, nĩgetha by the time they are finishing their grade 10, they'll have eaten fruits from the trees they planted. Na challenge ya mwana ũrĩ na ũgĩ ĩngĩkinyĩra mũciari, ta rĩu me, my son just nĩ angĩũka anjĩre atĩ, "Dad, we planted a tree in school and we are told by in 3 years we are going to reap the fruits," I'll feel challenged. And if I had a place, if I have a place to plant a tree, I'll plant a tree and become like my son. Na thuku, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mũingĩ gũkorwo ũkĩnyita itemi, ta rĩu atumia arĩa tuona hau Olkalau marĩ na natharĩ cia mĩtĩ, andũ acio no nĩ meciria marĩ namo ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kana nĩ biacara, kana na magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia atĩa, tondũ tũtingĩhũthia itemi rĩu inini marĩ narĩo rĩa gũkorwo makĩambĩrĩria natharĩ cia mĩtĩ? It is both ways. Maũndũ maya nĩ merĩ, hena biacara na hena kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na ũngĩrora mũno rĩ, ta rĩu ona maũndũ maya ma siasa rĩ, engagement ya siasa yũka ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrehe project ya empowerment, na makauga project ya kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ nĩ one of the empowerment programs, which is very much okay. Actually, that kind of a challenge nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũhota kũmanage nĩgetha ona ithuĩ gũtũteithĩrĩria na ngurubu citũ ũrĩa tũreka nĩgetha all kamũingĩ koyaga ndĩti makiugaga haya kũrĩ challenge ĩmwe. We'll still throw back to the government. We will, even as we do the small things, tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũreka rĩ, no tũrĩũrie government ĩke atĩrĩrĩ, ta rĩu harĩ bandi ĩtagwo Flocas, ndiũĩ kana nĩ mũmĩũĩ. Bandi ĩyo ya Floca ĩbataire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa management ya environment and climate action at the local level, o harĩa tugire, o harĩa kĩhumo-inĩ, o harĩa karũĩ karĩa getagwo Gĩkira River kana Gura River kaumĩte o harĩa initially rĩ, hau niho project ya Floca ĩbataire gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. But there is no clear mandate or there is not even clear knowledge with the andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ biũ kũmenya that kwĩna fund ta ĩyo. Ta rĩu tũngĩthiĩ mĩcemanio ĩno tũthiaga ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, ũgĩthiĩ mĩcemanio ĩno ĩngĩ ya kũndũ gũkũ rĩngĩ tũgĩthiaga na andũ aya maka-invite mathiĩ makorie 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 atĩrĩrĩ, nĩ bandi ĩrĩkũ ĩyo ĩtagwo Floca na ithuĩ tũtimĩũĩ? However though, bandi ĩyo ĩbataire gũkorwo ĩrĩ harĩa macinani, mũndũ ũrĩa wa harĩa macinani nĩwe ũbataire gũkorwo akĩmenya ũhoro wayo. Ũguo rĩ, at that level no turie a better management of that fund. Haya, kũrĩ the 15 billion secretariat. 15 billion secretariat rĩ, ithomi ĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, we want to plant 15 billion trees in this number of years, but it is not clear on how. Nĩwona rĩrĩa gatuĩka clear tũgwĩka maũndũ maya atĩa rĩ, na clear on how ndĩgatuĩke nĩ clear on how kũrĩ thuku, tondũ thuku no korwo ona nĩoĩ maũndũ mau, nĩ ituĩke clear on how harĩ rĩrĩ harĩ maitũ itũragwo nyina wiri akĩhanda macani kũrĩa kana agĩtua macani kũrĩa kũrĩa kĩheri rĩ ũthaya rĩ, akamenyaga atĩ ona angĩtua macani ingĩcoka practice agroforestry hande tũmĩtĩ tũnini macani-inĩ maya makwa rĩ, idea rĩrĩa no niĩ ndĩũka gũteithĩka tondũ tũmĩtĩ tũtũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkorwo na riũa mũno rĩ, nĩ tũrĩũka tũhe majani makwa kĩruru na mahote gwĩka atĩa, gũciara wega. Ũguo hena disconnect nene mũno na nĩ ĩbataraga gũkavwo na nĩ especially through the county governments, tondũ county government tikĩrĩ thirikari cia matũra, nĩo mabataire gũkorwo makĩ make sure that all this knowledge, all this information and all these available funds, because when we are going, as we go to COP, turauga ĩno nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ implementation COP, tondũ gũthiĩtwo COP nyingĩ mũno. That is why it is the 30th, eh? Nĩkĩ tũngiuma nakĩo thĩinĩ wa COP na to nginya tũheo mbeca kuma rũraya, ĩthe tũbeca tũtũ tũnini tũrĩ gũkũ tũngĩhota kũmanĩnjwo wega ĩ, tũthondeke maũndũ marĩa at the grassroot level, and within a conversion of 2 3 4 5 years nĩ mũrĩhota kũ leap from the benefits iria mwekire a few years ago. Thengiũ bwana Thuku. Reke tũke kũrĩ we Muthoni. Thuku na Robert marĩrĩria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũmenyo wa mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We tondũ ũrĩ o mũirĩtu mũnini rĩ, hihi wambĩrĩirie gũtaũkĩrwo rĩ ũhoro wĩgiĩ bata wa marĩa matũrigicĩirie nginyagia gũkinyĩrĩra atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũgĩtetera marĩa matũrigicĩirie? Niĩ ndamenyire ndĩ mwana wa 5 years. Okay, ndiamenyaga no nĩ ndekaga maũndũ ma kũ protect environment ona itoĩ, so ona niĩ ngiugaga journey yakwa nĩ spiritual dispensation ya, na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ maingĩ, ona nginya hau nginyĩte. Nĩ maũndũ ta marĩkũ, na hihi andũ ethĩ nĩ marahĩmbĩria kambĩini ĩno ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie? Yeah, nĩ maramenya na nĩ marahĩmbĩria. Hau kũu njikaraga nĩ ngoragwo na a place yenye nĩ riparian, so Saturday ciana nĩ ciũkaga cigathoma, tukacihe environmental mentorship na twĩkaga maũndũ ta maya nĩguo mataũkwo. So tukathondeka nguo ta ici, tugatũmĩra ici maratathi ma maziwa, tuka cigakorwo tugathondeka seedlings na ona tukaheana na tukahanda mĩtĩ, ona tuhandaga mĩtĩ, twĩna handũ tuhandaga mĩtĩ, mĩtĩ ya fruit, yeah. Na ciana icio hĩndĩ ĩrĩa mũracithomithia, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ nacio thabarĩ ĩyo ya gũcihe ũgĩ ũcio wa marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ muonete? Ah, okay. O ene nĩ ciana nyingĩ na ti handũ hamwe, ona nĩ thĩ ng'ima, nĩ thĩ ng'ima. So au ũngĩrora ciana icio, ona icio ciĩna impact yenye nĩ cicreatĩte on their own. Na nĩ maũndũ nĩ twĩkĩte maũndũ kwanza mwaka ũyũ, tondũ ndĩrabatiĩ gũthiĩ COP 30, so nĩ Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Maũndũ moru mũno marathire na mbere ministry-inĩ ya environment. Nĩ very sad actually, so, tondũ ndĩrambirie ku ku Gutayarisha since March ara gutire mundu wa wararagiriria maundu maya ma COP30. So ngicreatete nginya movement worldwide. Ona riu turaririe koso ndirabatie gukorwo Brazil ngihimbiria muti, ndina movement Brazil ya Quilombolas, ndirathi nginya ndira apply cukuru, ndira learn Brazilian Portuguese. Yeah, turagura cameras ciĩ kũu, andũ no gwĩterera nginya rĩu. Na hihi nĩ weka wega Muthoni kwarĩrĩria point ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna igomano cia bata ta icio, delegation ĩrĩa tũtũmaga kuma Kenya nĩ ĩkoragwo na ũthiũ wa Ndĩrĩ. andũ a maũndũ marĩa Ndĩrĩ. matũrigicĩirie? Okorwo nĩ ũngĩamenyete rĩu tũrarĩrĩria, okay, kĩrĩa gĩtamĩkaga sense kwakwa nĩ ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra andũ matoĩ matagũtũmĩte na matoĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kuhusu COP. Ona nĩ niĩ ndĩra andũ maramenya maũndũ maya tondũ wakwa akwa na andũ arĩa twĩkaga nao wĩra. Since March nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ tũreka hamwe na andũ community, nginya tugatengeneza nini ĩtagwo atĩa, camps, ngahag mũtĩ, kwĩharĩrĩria 48 hours non stop, 72 hours non stop, nginya ũtukũ, ciana ciĩ hau, kila mũndũ wĩ hau. So gũtirĩ acio andũ me kũu, ona andũ matiũĩ kana rĩu tũraria nawe gũtirĩ mũndũ ũĩ kwĩna COP. So ũre expect results ni the same, 30 COPs, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo different. Na ni so sad kwa sababu maũndũ maya mararĩrĩrio COP since Paris Agreement, 10th year, na ni the first COP ĩrakorwo harĩa kwĩna tropical forest na andũ tani matibatiĩ gũtigwo. Ona rĩu tũrarĩ okorwo ndĩrarĩ Brazil, the whole world ingĩkorwo inaongelelea Kenya. So nĩ mara henirie ũrĩa marekire since March. So gũtirĩ ũthiũ wa akenya na andũ arĩa mena the real struggles, kwa sababu ona nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ andũ aingĩ. Ona Australia andũ rĩu nĩ marahag mĩtĩ non-stop, rĩu me 48 hours makĩnjeterera thiĩ nginye. No ndirona hata ndiũĩ ndĩkũ, ndirĩ ndĩrakinya. Ona ndĩratũmĩtwo nĩ vulnerable communities, tũrekĩte hau archives nĩ, na andũ a blind people. Nona ona nĩ mahete blindfolds, thiĩ 3 hours ndĩmadedicatire tondũ nĩ ao most vulnerable kwa climate injustices. So ĩyo injustice ũguo nĩguo kũrĩ nĩ kwĩna corruption, kwĩna maũndũ moru moru mara happen na nĩ must ma change, yeah. Bwana Robert, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu twagĩa kĩgomano ta kĩu na kĩahana ta kĩa hinyĩrĩria ngoro cia andũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ mekũgĩa hinya wa gũthiĩ na mbere? Na twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũtigakorwo atĩ o maũndũ mothe tũhanaga tarĩ o kũingĩria ũteti? Na kana nĩ kĩgomano ta kĩu kĩ Brazil nĩ mweke kũrĩ andũ amwe gũthiĩ gũkĩona mabũrũri mangĩ? Ngwĩciria ta ũrĩa madamu agweta nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mathiaga gũtwarĩria mabũrũri ma na nja, ndigwĩciria nĩ makoragwo na interest cia community ngoro-inĩ ciao, tondũ arĩa makoragwo the key players ndũngĩmona hau thĩinĩ wa those delegations. No njuge atĩ rĩrĩa COP tero yathiĩ wa COP 30, he maũndũ ma bata marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio, na after maybe one year nĩ mekwenda kuona outcomes ya maũndũ marĩa meka atĩa marĩrĩria. No rĩu ũgakora atĩ mũndũ wĩ gũkũ, mũndũ ũyũ ũrahũthĩka kũ implement maũndũ marĩa marĩrĩrio rĩ, mũndũ ũcio hatirĩ handũ arathiĩ aka benefit directly. For example, in a situation in Kenya ta rĩu ũmũthĩ ũguo tũroiga, the communities nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno wa gũkorwo makĩhanda mĩtĩ, no woka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo benefits, ũgakora community ĩyo tina benefit irakuru directly kuma na effort mareka atĩa mareka. Ta for example, tũngiuga ta rĩu ũguo kũgwĩra ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ya plantation kana exotic, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩhandagwo nĩ community hatarĩ ona kĩndũ maheagwo nĩ thirikari, ona ciringi ĩmwe. Make volunteer makahanda na magatungata mĩtĩ ĩyo, no gwakinya hĩndĩ ya harvest mĩtĩ ĩyo rĩ, ũgakora atĩ gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩra give back to that community. Koguo andũ acio nĩ ma-invest hinya wao, no benefit gũtirĩ kĩndũ mareka atĩa mara benefit. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ there are so many environmental services iria ciumana na mũtitũ, ĩ tondũ ũkĩrĩ na ngone ta maĩ na maũndũ marĩa mangĩ, no ũgakora atĩ andũ arĩa adjacent, arĩa me hakuhĩ mũno na mũtitũ ũcio, nĩo makoragwo na challenge mũno ya maĩ, tondũ rĩu maĩ rĩngĩ wonaga makiuma mũtitũ ũcio, tondũ marathiĩ na gravity rĩ, magathiĩ kumena kũrĩa kĩanda. No rĩu community ĩyo ĩraikara adjacent to that forest, ũgakora acio gũtirĩ hĩndĩ mara benefit na kĩ na maĩ macio. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, going forward thirikari nĩ ĩkwenda ĩgakorwo atĩ maũndũ marĩa mothe ĩratua kana matua marĩa mothe ĩratua nĩ ĩrahusisha mwananchi wa kawaida kana mũndũ wĩ gũkũ macinani, mũndũ ũrĩa the key player ũrĩa wĩ kũrĩa ground, na nĩgetha either nĩ policy irathondekwo. Magatuĩka involved. Akorwo nĩ maũndũ mau marathiĩ makarĩrio na hena benefit iroka rĩ, then thirikari ĩgatigĩrĩra atĩ nginya community acio nĩ mareka atĩa, nĩ mara benefit. Ta rĩu hena ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio, ũhoro wa carbon credits. Carbon credits rĩ, nĩ mbeca iragĩtĩrĩ, nĩ ũhoro wa carbon iragĩtĩrĩndwo thĩinĩ wa international market. No woka gũkũ macinani rĩ, communities arĩa makoretwo magĩka maũndũ ma conservation rĩ, matiũkana hena ũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ na mbere. No nĩ atĩ nĩ kũraiguĩka kwĩna mbeca nyingĩ mũno iroka cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩ, but woka ground rĩ, community no kũigua mareka atĩa, maraigua. Koguo no twende kũgĩe na legislation cikũ community arĩa me kũrĩa thĩ, ci address maũndũ megiĩ benefit sharings, nĩgetha community ndĩgatuĩkage atĩ no kũigua ĩrĩiguaga no hatirĩ benefit ĩreka atĩa. Ta rĩu tũiguire mũnini wa president Kithure Kindiki akiuga bũrũri ũrabatara 1.8 trillion gwĩkinyĩria mwaka wa 2032 ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria kĩgĩna kĩa mũthemba ũcio rĩ, nĩ twĩna nĩ twambĩte tũgabanga atĩ mbeca ici wona twaciona ciagĩrĩirwo gwĩka ũũ no ũũ no ũũ, na maimĩrĩra magakorwo marĩ maya? Gũcio no kũgweta aragweta, tondũ ũtũguo ndakwĩra rĩ, nĩ tũkoretwo na administration. Ta rĩu hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, mũthuri ũcio nĩ ageretie mũno kũrora communities iria cikaraga adjacent to that forest, na nĩ nyonaga kwĩ a lot of funding yumaga kuma mabũrũri ma nanja, projects ciĩtagwo cia NRM, cioka ika empower andũ arĩa maikara hakuhĩ na mũtitũ ĩyo rĩ. Ũkona nĩ mareherwo project, ongorwo nĩ ta ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ, makaheo, ongorwo nĩ ũhoro wa mbũri cia iria, makane mathukuru makaheo mariko ma kũ reduce ũhoro wa ũhũthĩri wa ngũ. No kuma rĩu hĩndĩ Mwai wa Kibaki eherire na nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ atĩ maũndũ mau ta mathire magĩka atĩa, magĩthiĩ makĩriganĩra. Koguo nayo thirikari ĩno twĩnayo, ũngorwo nĩ ta deputy president Kithure Kindiki, nĩ magĩrĩirwo gũka na programu njega, tondũ ndĩrakwĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ithuĩ twĩ ta communities no nginya tũkorwo twĩna community scouts iria ira manage kĩ mĩtitũ. No ũrarora atĩrĩ, tũracoka awĩkitĩ he mbeca twĩtaga cia usafi. Akorwo nĩ mũtumia ũrathiĩ kũrogota rũkũ rũu mũtitũ, tũkamwongerera a small percentage mbeca icio, tũgacoka tũkandĩkĩra andũ a wĩra arĩa megũthiĩ kũrangĩra kĩ, kũrangĩra mũtitũ. No gũtirĩ kĩndũ tũrĩma atĩ kĩroima from the consolidated fund gĩgatuĩka atĩ gĩathiĩ gũteithia community, nĩgetha nacio cihote cituĩke empowered na ihote kũrani maũndũ make macio. Koguo ingĩenda kuga ũguo aroiga 1.1 trillion and above, reke i trickle down bado kũrĩa community, tondũ okorwo nĩ tuge nĩ ta CFAs na indo ta ruas icio nĩ ikoragwo ikonaizetwo nĩ watho, nĩ ciathondekirwo nĩ watho, no citieciririe ũhoro wa in terms of budgetary allocation cirĩ survivaga atĩa kana irĩranaga atĩa. Yeah. Thengio mũno, bwana Robert, na nĩ ngatho na kũrĩ inyuĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩtũhe ũgĩ ũyũ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũtakoragwo tũĩ, tondũ aingĩ tuonaga o kũhanda mũtĩ na ona ti kaingĩ tũmenyagĩrĩra mũtĩ ũcio o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra. Ngatho na kũrĩ mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na ririkana onawe no ũkorwo ũgĩcangĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ o kũrĩa matũũra-inĩ na tũgũthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo, nĩgetha tũigue uge wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Thengio mũno ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Na kaunti ya Nyĩrĩ, tukĩrora ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte na mbere mũno, amu gĩcunjĩ kĩa 38 gĩa kaunti ya Nyĩrĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mĩtitũ. Na kũrĩ na kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Belem, bũrũri-inĩ wa Brazil, gĩa COP 30, na nĩ kĩgomano kĩa 30 kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri gĩa kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie. Tũkorwo tũkĩanĩria na ũmwe wa arĩa makoretwo makĩnyita itemi nene harĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ona kaunti iria ingĩ, makĩria thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ, atwĩre hihi igomano ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mĩaka gĩkĩ nĩ kĩa 30, iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere hau kabere, nĩ ikoragwo na ũguni irĩ nacio kũrĩ bũrũri wa Kenya, kana a Kenya nĩ makoragwo makĩgunĩka, na makĩria nĩ marĩa makoragwo makiumana na kana ũiguano ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igomano icio. Thengi mũno thĩinĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũgĩ Waku. No nyende wambie na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Brazil, mũciĩ-inĩ wa Belem, nĩ watakĩrĩ na ũteithio, gĩgũkorwo na ũteithio kũrĩ bũrũri wa Kenya? Njĩtagwo Njeri Mazingira kuma Nyeri County, na ndĩ ũmwe wa arĩa magitagĩra marĩa matũrigicĩirie, na bũrũri witũ nĩ ũkũgunĩka na wanagunĩka even before, nĩ ũndũ wa nĩ tũhotaga kũ get more funding. Ta rĩu nĩ ũrona thirikari nĩ ĩrahota gwĩka project ya Nairobi River, utheria wa Nairobi River, which is one of the best project ĩrĩa ĩkĩtwo, na settlement ya also ya affordable housing ya arĩa marĩ slums. So that is one of the igakorwo ĩrĩ kĩguni kĩrĩa bũrũri witũ ũranyitĩra na kũhota gũkorwo gĩkĩnyitĩra tũkĩgĩa mbeca funding ya on capacity building, tũkahota gũthomithia andũ ũmenyereri wa mĩtĩ na ũhandi wa mĩtĩ. Counting that county itũ nĩ at the top map ya gũkorwo tũrĩ at 47% ya ũhandi wa mĩtĩ ya tree planting, na bũrũri witũ nĩ ũra struggle gũkinya at 43%. So nona county itũ already it's on the top. Na tuka urge andũ mahote kũmenyerera, to kũhanda tukahotaga kũmenyerera mĩtĩ ĩyo twahanda. Kĩgomano gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gĩkorwo gĩkĩrora mũno harĩ gũtigĩrĩra mabũrũri ta marĩa makoragwo mahandĩte mĩtĩ kana mena mĩtĩ mĩingĩ na marĩa matakoragwo makĩ-emit rĩera rĩrĩa rĩtagwo carbon nĩ magunĩka makĩria? Bũrũri witũ is amongst mabũrũri marĩa African countries magũkorwo makĩgunĩka nĩgetha tũhote ku enlarge our forest cover, na to kũhanda torĩa ngugĩte, to kũhanda mĩtĩ tu, na nĩgetha tũhote ku curb on especially on deforestation. Tatu nĩ tũrahanda mĩtĩ na andũ magacoka tũgakorwo andũ harĩ illegal logging ĩrekwo, nĩgetha thirikari ĩhote gũtũ protect kũrĩ andũ aya, tondũ ithuĩ no twage hinya ũcio wa kũgitĩra biũ ũhoro wa gũtinio kwa mĩtĩ. Na tukirora ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wakorwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? First nĩ tũhote kũgĩa mĩtĩ ĩno, tatĩ nĩ tũgĩaga tũthĩnĩkaga mũno rĩrĩa twĩna ta mazingira day, nginya kũgĩa mĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩrĩ accessible kũrĩ ithuĩ na kũrĩ communities, nĩgetha tũkahota kũ involve communities kũrĩ ũhandi ũcio wa mĩtĩ, tondũ o nĩ makũhota kũgitĩra. Niĩ ndahanda ũmũthĩ, ta rĩu ndĩ mũikari wa Mathĩra rĩ, njũke hande Nyĩrĩ rĩ, no na rũciũ ndikahota kũgitĩra, no andũ aikari a kũu nĩ makũhota kũ protect mĩtĩ ĩyo ĩrahandwo kũu. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka kumana na kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Belem bũrũri-inĩ wa Brazil. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Moro studio ngĩetwo Theuri wa Mbogo. Thengio mũno Theuri, ona nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri, tũkwamba tũikĩrie, no wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Mweroreri wa Inooro TV, ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie station ĩno ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage ona ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inooro TV at 10. Nikinyaburo ciana kwini itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrekod audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Jaja, wĩ haha na githĩ ndũrarĩ muohe kĩcĩ ya kantin. Aca mũnene, maũndũ macio nĩ mathiru. Njĩke ũguo nĩkĩ? Phil, we nĩ ũnjũĩ wega. We, tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie. Onawe nĩ ũĩ, nĩ ũrahenania. Thikĩrĩria, mweherere. Nĩ twacokereria ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa twagĩrĩirwo kũmamenyerera na tũgĩcokereria ngwambĩrĩria nawe Bwana Thuku. Bwana Robert nĩ arĩrĩirie ũhoro wa carbon credits, nawe nĩ ũkwarĩrĩirie ũhoro wa kĩgĩna ta Floka. Angĩkorwo kĩu kĩgĩna gĩtaũrĩtwo wega atĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhutia mwananchi ũrĩa wa harĩa thĩ biũ, ũrĩa hihi ũriganĩtie na mũtitũ kana wĩ harĩa kĩhumo-inĩ kĩa njũĩ rĩ, na gĩtiramũkinyĩra rĩ, ona nĩ egũkĩmenya ũhoro wa carbon credits nĩ kuga atĩa, kana thirikari kana andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmateithĩrĩria mekũhũthĩra ũndũ ũcio Ũrĩa mũingĩ ũtoĩ, hihi mbeca icio cikorwo cikĩgera njĩra ingĩ citoĩkaine? Ta rĩu ũhoro wa carbon credits rĩ, nĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno, tondũ ta rĩu tiga hihi nĩ ithuĩ tũrĩ haha na andũ arĩa angĩ hihi makuhĩrĩirie maũndũ marĩa megiĩ marĩa matũrigicĩirie mangĩmenya ũhoro wa carbon credits rĩ, ta rĩu ũngĩũria andũ aingĩ matirĩ mahota kũmenya carbon credits nĩ kĩĩ. Carbon credits irĩhagwo atĩa? Irĩhagwo nĩ mabũrũri marĩa mathũkangĩtie rĩera mũno kũrĩ mabũrũri marĩa matathũkangĩtie rĩera. Na mabũrũri ma Africa rĩ, Africa as a whole ĩparticipataga less than 4%, or let's say at 4% ya the whole percentage ya climate degradation kana ya ũthũkia wa rĩera. Rĩu ũhoro ũyũ wa carbon credit nĩ mũritũ, tondũ ta rĩu bwana Robert akĩaria auga atĩrĩrĩ, community iria ira participate directly na maũndũ ma conservation itirĩ cia benefit. Carbon credits, twanjia gwĩka carbon credits, especially in this side of the globe rĩ, tugaga twĩkaga atĩrĩrĩ, tũraheana project harĩ mũndũ kĩũmbe, agoka akauga nĩ arendia carbon credits, na gwacoka gũgakorwo kwĩna maũndũ ma hitho thirikari-inĩ. Reke twarie ma, tondũ thirikari nĩyo ĩrathiĩ ĩkanegotiate ũhoro wa carbon credits. Maũndũ mau ma hitho marekwo magoka makeheria mwananchi, makeheria mũndũ ũrĩa ũkoretwo at the center of conservation. Na center of conservation rĩ, nĩ kaũndũ kamwe kahũthũ mũno. Ta rĩu harĩ mũndũ ũrĩmaga kũndũ Nyandarũa ũtarĩ wamenya ekaga conservation farming, no amĩkaga ũguo nĩgetha ahote kũ reap benefits, nĩgetha ahote kuona matunda ma ũrĩmi wake. No through kũgeria gwĩka kĩrĩmo ta kĩu rĩ, ekaga ũndũ wa conservation farming. Haya, nĩtwakiuma rĩu carbon credit rĩ, nĩ ũhoro wa bata kũ openwo more na andũ ma understand carbon credit nĩ kĩ. Tũrĩka gĩcemanio gĩa African CSOs, ngĩũria kĩũria, ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi, niĩ nyumĩte kũndũ kũrĩmagwo macani kũrĩa Othaya Nyĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi wa macani, icani nĩrĩo rĩna the biggest cover, ndangĩrĩhwo carbon credits kana ekĩrwo program-inĩ ya carbon credits through the organization, either KTDA or a new organization yũke ĩformwo ĩteithie mũrĩmi wa macani, nĩgetha agĩka both agroforestry na the main farming ya macani rĩ, ahote kũ gain carbon credits? Tondũ rĩrĩ, mũmera wa macani rĩ, nĩ mũtĩ ũstoaga carbon just the same way mũmera ũrĩa ũngĩ wothe ũrastore carbon. Nĩwona ũguo tũkamba tũkauga atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, harĩ ũndũ ũrĩbatara ũcenjie, tondũ handũ ha gũthiĩ kũrĩa Belem rĩ, tondũ thaa ici COP 30 ĩrĩ Belem rĩ, na by the way COP 32 ĩrĩ Ethiopia. That's what has been discussed yesterday. Ũguo COP 32 ĩgũka in Africa. Rĩu tũrĩ Belem rĩ, nĩkĩ kĩratũma the biggest chase tũreka rĩ nĩ ya gũthiĩ gwetha mbia cia andũ angĩ, whereas harĩ mũndũ ũreka ũhoro wa carbon credits haha no ndarenda mbeca icio cithiĩ to the initial conservation idea? Ũguo nĩgetha ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie wagĩrĩre, kana nĩgetha ũtuĩke successful, no nginya twambe to open the debate on carbon credits, tũmĩtige ĩrĩ an open ground whereby o mũndũ wothe no agerie kũmĩ understand. When we come to financing environment, climate action financing, tugire nĩ nĩ mitigation na adaptation, and both of them can work well. Both mitigation and adaptation no ithiĩ in tandem, no thiĩ close together. But haya, when we have a fund ĩbataire gũkorwo ĩgĩteithia the smallest person in not in size but in the conservation world, nigetha andũ arĩa tuona makĩaria ũhoro wa mena mĩtĩ kũrĩa rĩ, no matirĩ na mũgũri rĩ. Do you know a very simple project that can be done? Because we said we are bringing the conversation home. The simplest of the simplest of projects, mbeca cia carbon credit rĩ, nĩ ciambe ikinyĩre mwananchi wa kawaida. Okorwo ti the whole amount 100% rĩ, let us make a percentage ya the initial conservationist harĩa on the ground. No nginya arĩkinyĩrwo nĩkĩ nĩ this percentage, nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa areka. Mbeca ici cia FLLoCA rĩ, it's a commitment yamĩkirwo nĩ the Kenyan government nĩgetha ma trickle down from COP negotiations, because it would be very useless for people to go to COP kũlobby mbeca cia kuma Global North, atĩ tondũ Global South nĩyo hinyĩrĩrie mũno. Of course there is a right owed to the Global South, no right ĩyo rĩ, no ĩ-improve na us starting by utilizing the amount that we are already fundraising, not even fundraising, the amount that we are already getting a trickle back from different projects like the carbon credit one. Haya, there is also the issue of the county governments. As governance trickles down, responsibility no nginya ĩkorwo ĩrĩ bigger. Thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ, the other day we were participating in another forum, tũkerwo atĩrĩrĩ, just like how HIV AIDS was in the 1990s, the biggest and the most injurious thing right now is climate change. Why are we not employing the same effort, the same power, amount of finances to do that? And why are we not? Because it has to be there for governance. But the most important person to go to COP was this lady. Athiĩ kũu onanie what is happening on the ground. There are a number of people that I know that if I had a ticket to go to Belem and mine was approved, I would have given it to them. I would have wanted to go to Belem because I'm a journalist. I want to report from on the ground. But there are people who are doing the real thing. Mundu urathi ugacemania nake haria agakwira akaundu gaka kanini tureka ri turathi tukarima i ta riu kuri some guys who do some very nice projects in the Cumberland, and you see it's a dry area, so managing those areas, especially on the issues of water, ni very difficult. But there are people who are implementing that exactly on the ground. Why would you take Thukuru nä tå coke gä kå yå-inä rä u. Oh, sorry. Oh, pole. Tũngĩtwara mũndũ a bureaucrat kũrĩa COP ageke atĩa angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩa Belem athiĩ aige atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo demonstrable project, na project ĩno no ĩkwo Kenya, no ĩkwo Ethiopia, no ĩkwo Tanzania, especially our neighboring countries kũrĩa kwĩna ukame mũingĩ mũno. Mũndũ ũrathiĩ kuonania exactly what communities mangĩbuy nigetha matware kĩ macokie matũra-inĩ mao, and even maũndũ ma andũ angĩ aingĩ from around the world. Ũguo rĩ, handũ haha hena disconnect nene mũno. Twarie ma gũthiĩ Belem na gũkorwo na climate negotiations nĩ ũndũ wa bata mũno, no gũtwara the wrong delegations Belem rĩ, it will end up doing no good to us. Muthoni, ngĩũka kũrĩ we, nĩ watarĩria ũkoretwo na kambĩini na makĩria cia nenda-inĩ, na ona kũrĩ na mabũrũri mangĩ mahĩmbĩirie maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka. Ta tũtarĩrie itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria iria ũkoretwo ũkĩhũthĩra gwĩka kambĩini ya bata ta ĩno ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nenda nĩ kĩ? Social media. Oh. Okay. Ũkoretwo ũkĩhũthĩra tuge indo ta TikTok, Instagram atĩa nĩgetha ũka nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri mangĩ makona nĩkĩ ũreka na makenda gwĩka maũndũ ta macio mabũrũri-inĩ mao? One nĩ no thiaga ona kwa media na kwa ground. Rĩu ngĩka maũndũ macio na community na youth cikoragwo ikoragwo event nene nene, event nene na ĩrehaga andũ othe, nginya andũ aingĩ a government. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrahanĩkire na youth na twana na magoka aingĩ mũno, ona nĩo mai moyaga mbica kĩ ngakorwo na request cia countries ingĩ. Rĩu twĩ countries 40. Ona kũrĩa USA nĩ mahĩmbĩirie university-inĩ harĩa Australian University of Perth, ona rĩu nĩ marahĩmbĩria mĩtĩ o in solidarity ya mũndũ atarĩ arakinya harĩa arathiĩ kũu Belem. Na so ndũmagĩra social media ciothe, Facebook, LinkedIn onayo, ona TikTok, Instagram nĩ no wone, na ona ndĩna nginya website ĩtagwo www.hugtheearthwithtrufena.com. Na tondũ thikũ ici nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ ethĩ makĩenda gwĩka ũndũ no mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na kana social media, makorwo makĩhũthĩra mĩtambo ĩyo gũka hamwe ona mategũcemania handũ. Ũngĩũria andũ ethĩ makorwo magĩka atĩa guoka nĩ maũndũ maya ma kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie, aingĩ matikĩrĩ tuge na mũgũnda handũ mangĩhanda mĩtĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩnyita itemi gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno? Kĩrĩa ingiuga, mbara ĩno ĩbatiĩ kwanjia na mũndũ we kĩũmbe, na nĩ ũrona nginya niĩ njikare a sustainable lifestyle. Ndĩ mũciĩ nga okorwo nĩ waste nga segregate, o mũndũ aike ũndũ o harĩa arĩ ũrĩa angĩhota, ona njuĩrĩ indo nini nini, nĩ ũrĩetere njuĩrĩ rĩu no ĩrĩa njĩkĩraga nĩ recycled, ona ndĩmĩrutĩte ndirigwo ndĩmĩ recycle rĩngĩ. O mũndũ agĩka kĩrĩa angĩhota, na andũ matiũĩ kwĩna urban forests na some parks, ta iria ngoragwo small arcs, ona mĩcukĩ ũguo. So mũndũ nĩ kwĩ kĩndũ mũndũ angĩka, o mũndũ so nĩ akorwo na responsibility na aitĩkĩre gwĩka o kindu gĩothe kĩrĩa angĩka na mbina ye mwene. Tarĩu maũndũ macio ũrauga Muthoni, maũndũ ma mwĩhumbĩre, maũndũ ma indo iria tũrahũthĩra mĩciĩ, maũndũ ma njuĩrĩ iria tũrekĩra, nĩ ndereti twĩharĩrĩirie gũkorwo tũkĩarĩrĩria, kana mũndũ acemania nawe ũguo meciria make ma mbere nĩ ũyũ ekĩrire ikũnia nĩkĩ, ndakwamba gwĩciria kĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩ communicate? Niĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ arauria ngunia ĩno nĩ yake. Njemanagia na arĩa maraerewa. So ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ, ĩno no nĩ ta theory kana kĩndũ kĩ andũ me twĩrĩtwo nĩguo tu think, tũtimenyaga. Andũ nĩ moĩ, andũ nĩ moĩ, nĩguo ona ũguo ndĩrauga nĩ stories. Ta niĩ ndĩbatiĩ gũkorwo mbere andũ mone real stories, real human stories, no nĩ cikoragwo kicked out na system. Nona so andũ nĩ moĩ, niĩ ngĩcemania nao nĩ mamenyaga nĩ waste, nĩ moĩ. Robert, kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, tũroraga ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, ona kambĩini nene ĩrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere nginya tũkaheo mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ. Mũrĩ ta ataramu na andũ makoretwo ũndũ-inĩ ũyũ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩ project irĩkũ ingĩ mwĩkaga kana ciagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha tũmbanĩre ũhoro ũyũ wa ũcenjia wa rĩera? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩma ũhoro wĩgiĩ tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria tu ũhoro wa mĩtĩ, tondũ kwĩna maũndũ marĩa matũhutagia ma mũtũrĩre ma o mũthenya. Ta rĩu current situation ĩrĩa ndĩrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩna maũndũ megiĩ kĩndũ ta dumping. Ũgakora atĩ andũ matirĩ na system njega cia kũ dump waste. Ũgakora rĩngĩ ũkona indo irarutwo, rĩu gĩko kĩrarutwo taũni-inĩ gĩgatwarwo mĩtitũ-inĩ kũrĩa andũ kũrĩa ihumo cia kĩ cia maĩ. Ũgakora atĩ okorwo nĩ okorwo nĩ indo ta makorobia nĩ rĩngĩ nĩratwarwo mataũni-inĩ kana iganda-inĩ, ciatwarwo iratwarwo na makunia. Makunia mau macoka makarutwo makoywo makarega gũtigwo taũni-inĩ kana magatiga makaga kwandambwo kũrĩa kwagĩrĩire, makoywo magatigwo matwarwo kĩ magatiga matwarwo mũtitũ. Makunia mau matigwo mũtitũ-inĩ rĩ, nĩ macoka maka affect nginya nyamũ iria cigaga kĩ mũtitũ-inĩ ũcio, tondũ rĩngĩ nĩ marĩkurũrio nĩ kĩguũ, nĩ marĩtwarwo njũĩ-inĩ. Njũĩ-inĩ icio kwĩ nyamũ cikaraga kuo, ĩ tondũ gwĩ tũnyamũ tũnini tũikaraga kũu maĩ-inĩ. Tũnyamũ tũu wa mbere twahutania na chemical icio na takataka icio rĩ, no mĩtũrĩre yatuo no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũthũka. Mĩtitũ-inĩ kwĩna nyamũ ingĩ ikoragwo kuo tondũ gũkĩrĩ na njogu na nyamũ iria ingĩ. Still no irĩrĩa takataka ũcio na ituĩke affected. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthũkagia kwa maĩ, tondũ na maĩ namo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nakĩo no maũndũ no kĩmwe kĩa marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu ũguo ngwaragia ũhoro wa rũĩ rũu ta rwa Karĩmĩnu, ũngĩthiĩ kĩhumo kĩa rũĩ rũu no ũmake mũno, tondũ kiumĩte igũrũ wa cioro, tondũ kiumo gĩakĩo gĩ harĩa Kĩraca, na hau Kĩraca hau rũĩ rũu rumĩte nĩ slum, no gũtirĩ mũndũ ũrandecia ũhoro ũrĩkũ. Maĩ mau makoima kũu slum-inĩ magaikũrũka, magacoka magathiĩ magatapwo, makareherwo andũ a Nairobi. Onokorwo nĩ mara purify wo rĩ, no nĩwona nĩ tũra expose andũ aitũ arĩa maranyua maĩ mau matarĩ macunge na rũgongo kũrĩ gĩko kĩrĩa gĩkĩ kĩrauma na kũrĩa slums-inĩ icio. Koguo system ĩrĩa ingĩenda kũ advocate gwĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩrore ũhoro wĩgiĩ environment holistically, tũtikafocus ũhoro-inĩ wĩgiĩ o kũhanda mĩtĩ, no reke tũrore maũndũ marĩa mangĩ maumana na ũhoro wa kĩ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ support programs na activities iria irekwo nĩ community, tondũ ta rĩu community arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ rĩ, tugaga mũtitũ onokorwo nĩ tũrĩ na ngũna nĩ tũragĩthiĩ kũu gũkĩrĩithia na maũndũ marĩa mangĩ, kwĩna other benefits iria andũ matangĩka atĩa, andũ no magũciona directly, no nĩ indo ingĩhota gũ create even employment. For example, mĩtĩ-inĩ nĩkuo gũkoragwo na waterfalls iria njega mũno, na thĩinĩ wa waterfalls icio rĩ, nĩ kũhota kũ attract tourist, maybe local tourist and even international tourist. Rĩu ũgakora na rĩngĩ community ũguo nĩenda kwanjĩrĩria ũguo nĩ ecotourism facility thĩinĩ wa mĩtitũ ĩyo, community ĩyo ndĩraheo preference. Ũrakora charges iria mararĩhio no ti rĩrĩa ararĩhio mũndũ kĩũmbe ũrenda kũigithia thĩinĩ wa kĩ wa mũtitũ, yet mũndũ ũcio arenda gwĩka those project nĩgetha one resources iria ĩgũcoka acokio thĩinĩ wa mũtitũ, thĩinĩ wa protection na conservation. Nĩwona? Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo no ndikana nĩ approach ĩgũcenjia kana kĩ gũthiĩ na mbere. Mũrĩ ta anyiti itemi nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na matua ma bata maratuo, nĩ mũkoragwo mũkĩũrio mawoni manyu, na hĩndĩ ĩrĩa mawoni moywo, tondũ Kenya thĩna mũnene ũkoretwo atĩ nĩ tũgwĩtwo tũheane mawoni no ũhoro ũcio ũgũthirĩra hau. Ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ nĩ metagwo, na rĩngĩ kũigua forum ĩmwe nĩ mwetwo, rĩngĩ ta rĩu hena forum ĩmwe ĩrathiĩ kwa address ũhoro wa maĩ ĩtĩtwo kũrĩa Machakos, No nĩ hutĩtie mũikari wa Kiambu, wa Kiambu. Tiga mũndũ ũhutĩtio direct mũno ũngĩhota gũthiĩ kũrĩa Machakos rĩ, ti andũ aingĩ mangĩthiĩ gwĩka atĩa, mangĩhota gũthiĩ kũrĩa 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 twakĩonio maũndũ twĩ hakuhĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ kũigua nĩ mwetwo. Ta rĩu hĩndĩ kũrarĩ na debate ya concession, ũrĩa mĩtĩ ĩrenda kũnengerwo andũ kĩũmbe nĩ mamĩ manage. Haya, forum icio nĩ cietwo kũndũ ta Nyĩrĩ na nĩ mwathiĩ mwaruta mawoni manyu, no kĩndũ gĩtagwo feedback mũtigeka atĩa, mũtikamĩona rĩngĩ. Mũgona ũndũ ũcio nĩ watuo watho, tondũ rĩngĩ ũrĩa warehete rĩciria rĩu kana warehete ũndũ ũcio rĩ, arĩ na ũndũ endaga gwĩka atĩa, kũ achieve, tondũ constitutionally nĩ kwĩrĩtwo atĩ no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation. Koguo ĩgakorwo nĩ forum tu ya gũtũma andũ mathiĩ monekane nĩ ma participate, no itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ andũ acio macemanĩtie hau rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarĩkĩrĩra kĩ maanani. Koguo niĩ no njuge andũ nĩ mainvolvagwo rĩmwe na rĩmwe, no matua magĩtuo kana kũmenyithio gwatuirwo na there is no feedbacking. Thuku tũrĩ o hau ha public participation, ũtuĩkĩte o mũtugo tondũ nĩ watho, kana nĩ ũndũ tũreka tondũ mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo, mũingĩ na anyiti itemi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana mendekithia mao na makorwo magĩkĩrĩrwo? Gũcokia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo agĩtetera ihoto cia arĩa matarĩ nacio nĩ mũndũ wĩtagwo people's representative, nĩ MCA, nĩ mũmbunge na senator na woman rep na kĩ gĩothe, tondũ nĩ tũthiaga na nĩ twaragia. Ta rĩu no ngĩrora minutes imwe cia maũndũ mamwe mahanĩkaga rĩ, they have our names na tũkauga ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ona ithuĩ kũrĩa macinani ũguo nĩguo twĩka ũguo. No mũthikĩrĩrie na mwĩtĩkĩre ũrĩa tũrauga, tondũ nĩ the original knowledge ya conservation rĩ ndĩrĩ na thirikari. Actually, in most cases, ona andũ arĩa matarĩ gũkorwo mawoni wao makĩiyũkio mũno rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo magĩikara maũndũ-inĩ mau. Ũguo twarega gũthikĩrĩrio rĩ, at our own level rĩ, tondũ tikĩrĩ hihi na hinya ũcio wa gũgĩthikĩrĩrio rĩ, and again andũ nĩ makũremwo nĩ gũthiĩ kũndũ kũmwe ota ũguo agĩtarĩria, tondũ hihi kwĩna distance, no ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio rĩ nĩ ũmũkoniĩ. No twarega gũthikĩrĩrio rĩ, na mawatho mandĩkwo rĩ, nĩkĩo bunge ĩkoragwo nginya na hinya wa gũthondeka kwagagĩrithia watho. No rĩu tũngĩcoka tũtuĩke mũndũ ũrĩa wathurwo atuĩke either mũmbunge, atuĩke the most important person actually at the grassroots level, tũcoke harĩa harĩ mũndũ wĩtagwo MCA. Rĩrĩa twacoka twathiĩ harĩa MCA ndangĩhota gũthikĩrĩria, atĩ the only thing MCA angĩũka gwĩka nĩ gwĩka campaign cia gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, it's all wrong. No ningĩ rĩ, MCA athuragwo nũ, kana mũmbunge athuragwo nũ? Nĩ mwananchi wa kawaida. Ũguo we are still the ones responsible for a lot of things, eh? Nĩ tũtige gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gwĩtĩkĩria atongoria arĩa tũrathura matuĩke atĩ no matũhĩngĩce twĩroreire, tondũ ona nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo na kĩrĩa na public petition, no kũhĩtũkio watho ta rĩu ta ũyũ ũrahĩtũkirio wa Karura. Ta rĩu ithe the community, the Karura community is in court challenging the government. Ũguo andũ nĩ matige gwĩtigĩra na andũ nĩ metĩkĩre gwĩka maũndũ marĩa mataire gwĩka. O mũndũ agĩtuaga macani, akĩrĩmaga waru na agĩigaga thamaki rĩ, gwekwo ũndũ ũra ũkoniĩ wĩra ũrĩa mũrutaga rĩ ta community rĩ, na muone nĩ ũramũhinyĩrĩria rĩ, nĩ gwĩkwo petition, community petition, tondũ it is allowed in the law. No ũguo agĩtarĩria nĩ ma mostly maũndũ marĩa twaragĩrĩria rĩ, twathiĩ mĩcemanio-inĩ ya ũrĩa maũndũ mataire kũ-implementwo rĩ, matihingaga na magaga kũhinga nĩ tondũ ũndũ wa mbere thirikari nĩ yagĩte nĩ ĩregete kũhingia kũiyũkia ũgĩ wa the original people arĩa matũire kuu na arĩa matũire mũira makorwo magĩka. Haya, twauma hau rĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo mwananchi wa kawaida, ithuĩ rĩ, twauma hau tũkanoga. Thirikari yarega kũhingia tũkanoga. Ũguo twanoga rĩ, tũkauga atĩ, "Ah, reke thirikari ĩgĩke ũrĩa ĩrenda, tondũ ĩkĩrĩ thirikari na ĩkĩrĩ na hinya." Ũguo ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa twenda kweheria. Twĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ political conservation harĩa at the grassroots level kana yũke wothe wĩ nĩ political. Ũguo tũngĩenda maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mahinge, no nginya tũ politicize maũndũ mau, na gũ politicize maũndũ mau ti kuoya mathĩgĩ gũthiĩ barabara, nĩ gũikara thĩ mũkauga atĩrĩrĩ, twathiĩ mũcemanio ũyũ rĩ, twaugire rũĩ rũrũ rũtigekĩrwo gabions, tondũ gũkũ gũtiĩkĩragwo gabions, tũreherwo mĩtĩ kana tũcangane tũhande mĩtĩ ya kĩmerera nĩgetha tũhote gũcokia kĩ rũĩ mũkaro. No aya marokire marekĩra gabions. Ũguo tũgũthiĩ tũ petition tuge gabions ici cieherio, tondũ tiguo gũkũ ũbataire gwĩkwo. Thengio mũno, thengio mũno bwana Thuku, na nĩ ngatho nĩ ũguo mũrathiĩ na mbere na gũtũhe ũgĩ wanyu wĩgiĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũigue uge wa mũikari wa kũrĩa Thĩka aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ taũni-inĩ ya Thika na ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ tuonete maita maingĩ hihi maũndũ ti ta ũrĩa kwarĩ gatene, ndũngĩhota kuga rũciũ nĩ gũkaura, rũciũ nĩ gũkara, tondũ hihi rĩngĩ rĩera nĩ rĩacenjirie mũno. Na ndĩna atwarithia a nduthi nĩ merĩtwo rĩngĩ onao nĩ marathũkia rĩera hĩndĩ ĩrĩa hihi nduthi ciao ciakĩrekereria ndogo nyingĩ mũno, ngasi ĩrĩa ĩtarakĩendekana nĩ rĩera. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ta mũracangĩra harĩ ũgarũrũku wa rĩera. Marĩtwa makwa njĩtagwo Maina kuma gũkũ Thika na nguaga na nduthi. Niĩ haugiĩ ũgarũrũku wa rĩera ũguo twĩragwo nĩ tũrathũkia rĩera, niĩ no njuge kũngĩ na kũngĩ nĩ tũcangagĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩa nduthi citũ ciatoga mũno, no raho njuge ti kwenda gwitũ citoge mũno, rĩngĩ nĩ kĩmũhuko, ũgakora rĩngĩ gatuthi rĩngĩ nĩ kambia gũtoga no kĩmĩhuko wĩ thĩ, rĩu wamũiria wethete tũindo ha gatagatĩ-inĩ rĩ, ũgagĩkorwo no karagĩthũkathũkia rĩera. No njuge to ithuĩ no nginyagia nginya ngari, tondũ ta rĩu nĩ ũthiaga na ngari iria ũgakora ngari wĩ bara ũguo ũthiĩte ũkona ngari ĩyo ĩtogete ndogo njũru mũno, ĩngĩ njirũ, no ũkora ngari ndogo ĩyo rĩ, ta rĩu agĩthoma nĩ tweragwo ndogo ĩyo njũru ũguo rĩ ti njega, tondũ nĩ ĩgĩthũkagia nginya matu na ũgarũrũku waku wa rĩera. Akorwo nĩ makambuni marĩa mekuo thikũ ici nĩ ũrakorwo namo nĩ maratoga ndogo ĩngĩ njũru mũno, ona warora ũrĩa yambatĩte na igũrũ, ũkarora ndogo ĩyo wamĩka ithabu rĩ, ũkona ndogo ĩyo nĩ ĩrathũkia rĩera. Chairman, reke ngũcokie mwena waku wa ũtwarithia wa nduthi. Nĩ tuonete gũkĩendekithio hihi nduthi iria irahũthĩra betũrũ, ngari iria irahũthĩra betũrũ na ndithũrũ cikorwo cikĩninwo hihi tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ. Nĩ mũrona inyuĩ ta mũrĩ ihenya-inĩ rĩu rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacenjia nduthi cianyu iria irahũthĩra betũrũ, iria irarekereria ngasi ĩyo, na gũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa nduthi iria cirahũthĩra thitima? Niĩ hau rĩ hegiĩ ũcenjia wa kuma ũhoro wĩgiĩ maguta ma betũrũ kana ndithũrũ tũingĩre mwena wa thitima. Niĩ hakwa kwa ihinda rĩrĩ rĩ, niĩ hakwa niĩ binafsi ndingĩamba gũcenjia, no tuĩka andũ nĩ magĩthiĩte rĩu magĩcenjetie, ona ngari no tũrona nĩ cithiĩte andũ macenjetie. We ũrarega gũcenjia nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mbere tondũ nyamũ ĩno niĩ mwenyewe nĩ ndwarithĩtie, he tau henayo ndagĩrire kuma Ngong'u nginya gũkũ Thika, na ndamĩka ithabu mwaki ũrĩa ĩrahũthĩra mwaki rĩ, ngĩona kĩbiacara-inĩ itũ ya bodaboda nĩ ĩrathiĩ ĩkarehe thĩna. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wa gũkũ Thika taũni, onake agĩtwĩre hihi kũringana nake ũgarũrũku wa rĩera arona ũcenjetie atĩa mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo Wainaina, andũ manjũĩ ta pastor wa boda, na nĩ ngenaga mũno nĩ gwĩtwo ũguo. Wa mbere rĩera nĩ rĩcenjetie, na nĩ rĩcenjetie kwa ihinda iraihu mũno, in which nginya mũrĩmi ndangĩhota kuga atĩ ngahanda fulani mũthenya mũna nĩ ngwĩharĩrĩria nĩ ũgakorwo na kĩmera kũringana na rĩera rĩcenjetie, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno macenjetie ona bũrũri-inĩ. Wa mbere no njuge kambuni nĩ nyingĩ mũno cirathiĩ cingĩhĩte o mũthenya o mũthenya o mũthenya, no kwĩna rĩera rĩingĩ mũno rĩrathũkia rĩera ũndũ nginya gũtangĩhota rĩratũma gũkorwo gũtarĩ na mbura. Wa kerĩ nĩ ũtemi wa mĩtĩ, na no njigue kĩeha mũno ngĩigua mũndũ akĩrũgama akiuga tũteme mĩtĩ kwa ũingĩ, o rĩrĩa aramenya wega atĩ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩtũmaga mbura yure, koguo gwatemwo mĩtĩ mbura nĩ kũra. Nĩkĩo ũrona gũtarĩ na mbura, tondũ tũratema mĩtĩ na gũtirĩ na mbura. Mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda rĩ ndĩrahota gũkũra wega tondũ gũtirĩ na mbura, ndĩrĩ na heia maĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Inooro TV. Na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika taũni. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Moses Ngige kuma kũu mwena wa Thika, na nĩ twakĩigua andũ matiganĩte ũrĩa marataũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mwĩroreri, twĩtĩkĩrie twambe twĩikĩrie tũtemerwo matemo ma mohoro, wona twacokereria tũcokererie na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku. Tutigĩra hau. Ĩni tũkwaire mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Hama rĩtwa njĩtagwo Maina wa Kimani kana Kĩũria wa ithaga rĩetu. Na njuga kwa wĩna kĩũria no ũrie. Tũkuga nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ support gũtũnyitĩrĩra for the last 10 years. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩkĩo tũrauga happy birthday Inooro at 10. 10. Ngai amũrathime, amuongerere matukũ na mũthiĩ na mbere gũtũ. Jipange ushinde na Piu sasa. Jipange ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gĩbaũ mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Karauma kũ? Ĩ mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Ngamaicani. Ĩni. Rĩu mũriũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga. Aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndĩrenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgĩtige tiga kahiũ tũthiĩ we. Ĩ ũkiuma gũkũ rĩ, ũkona kamũgũnda. Ĩni. Haha ndũgamĩte nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ matũrigicĩirie. Bei nayo nĩ 650,000 na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ndienda premium ĩno, nĩenda premium original. Waneno premium ĩ sawa. Kũramona nĩ kĩgege, nĩenda premium original na nĩ ya Kavagara. Ina premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, nĩyo premium original. Atĩrĩrĩ, haya he premium ĩrĩkũ? Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Shushu sichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Ogo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Ni ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Na ndakũgeithia wĩ mwega niĩ njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana taitũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha kashi nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. Citizen Duka, the home of discount. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ. Thirikari kuga nĩ kũrũgamĩrĩra mathiko ma andũ arĩa makuire matuĩka-inĩ Elgeyo Marakwet. Na makĩria ma ibandĩ 13,000 kwaga kũgĩrwo nĩ ene wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia Embu. Kaĩ ũtangĩtigana na niĩ niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tiganĩtia ndirĩ na ũngĩ nĩ waigua. Kaĩ hena mũndũ ũtete kĩndũ gĩa bata mũno? Ĩĩ hena mũndũ ate furashi ndune. Na ũrĩa ũkũmĩona nĩ ekũheo 50,000. Na karĩ kĩ kĩũru ũraimba nginya ũtakinyĩte gatagatĩ. Ndiũĩ nĩkĩ no ndĩraigua ndĩna wagagu mami. Gũtirathiĩ wega. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, tũrarĩrĩria ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Tutanacokereria gũkũ studio, reke twambe tũthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira. Na njĩra njega mũno makĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera na nginyagia imera. Ndĩ mwena wa Kĩmorori na toguo mũhũri mbica wakwa arakuonia gũkũ mĩhang'o nĩ kĩondo rita nĩ ta hĩndĩ ya gaturu, hĩndĩ ya mahanda, nĩ hĩndĩ atumia marahanda gũkũ mwena ũyũ, na nĩ ngũkuhĩrĩria kũrĩo. Nĩ ndĩrona mbembe imwe nĩ cianjĩtie kũmera. Ndikĩũĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku kwa Inooro TV, hihi wanjĩtie na marĩtwa na no ũnjĩre nĩkĩ hihi mũrahanda kwa ihinda rĩrĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Ruth na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩmorori mwena ũyũ wa Kĩno taũni. Mahinda-inĩ maya tũrahanda mbembe ona nginya mboco. Tũngĩrora kũrĩa kĩanda nĩ tũrĩ na kũndũ kũhandagwo indo cia maĩ ta mbembe cia maĩ, mboga, nyeni, courgette, nginya ingĩ ta cucumber, ona angĩ nĩ mahandaga nyeni cia kĩndũire mũthemba ta wa managu, terere, ona no kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo sageti, yani mĩthemba mĩingĩ ya nyeni. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhandĩte mbembe kũndũ kũngĩ nĩ ikamera, mbura nĩ ĩrahambĩte kwana ta yarũgama, rĩu gũkũ nakuo nĩ tũrakoretwo tũtambĩte kũhanda. Na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra rĩera rĩ, tũtirakĩambĩte kwamba kũreka mbura ĩitĩke nĩgetha tũhote kũhanda cikĩimbe na cikinyĩrane na iria ingĩ. Koguo ũthii wa na mbere wa rĩera nĩguo tũrarora na tũkona kũringana na ũrĩa mahinda maikarĩte rĩ, no nginya tũkamba kũrora kana mbura nĩ ĩroka tũtigagĩtere mbegũ citũ thĩ tũhũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Wairimũ, na tũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo ya kabere, ta rĩu maita maingĩ twahandaga mweri wa 9, okorwo nĩ waru tũkahanda kĩndũ ta mweri 10, tũgacoka tũgakinya hau mweri wa 10, ningĩ mweri kiumia kĩa mbere tũkahanda kona gũtanoire tũkahanda mboco kĩ na rũkũngũ, no tũgatiga twaharĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo marima ma mbembe nĩgetha mbura ira kiura kiumia kĩa mbere tũgeka atĩ. No rĩu tuonaga mweri wa 10 no wakinya mbura ndĩrĩ ĩroira, mweri wa 11 ũkona nĩguo mbura yambĩrĩria kura, tũkona rĩu ũtangĩcũthĩrĩria ũngĩhĩkana na mahinda kũrĩ ũndũ ũngĩ ũka ũhĩkane namo ũrĩre. Rĩu tũgacũthĩrĩria tũkona rĩera rĩikarĩte atĩa na nĩgetha kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩ tondũ gĩa kũgũra gĩtigatuĩke gĩa kũũrĩra. Mboco nĩ mũthemba ũrĩkũ ĩno? Mboco ĩno ĩgetagwo gaturu karĩa kanini. Gaturu kanini, kũrĩ gĩturu kĩnene gĩtagwo wa ngoro, no gaka nĩ karĩa kanini na nĩ gekaga wega tarĩu ihinda tarĩu ge gacerere. Ũguo ũngĩhanda gĩturu kĩho gĩtungu kĩnene kĩu tondũ nĩ kĩgucagia gĩkĩ, ndona gĩkĩ o ũcitukanĩtie hamwe nĩ ndukanu. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩkĩgucagia, no rĩu mbeũ ĩrĩa ĩho rĩu ingĩtua kũhanda rĩu nĩ gaka kanini, ingĩtua kũria ndĩrahanda gaturu kanini ĩra tondũ nĩko rĩu ndĩnako thaa ici nĩ kehĩkaga gũkĩra gĩkĩ kĩnene. Nayo mbembe tũhandĩte nduma tondũ nduma nayo nĩ hiũhaga. Nĩ ngatho na nĩwaigua nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere na kũhanda, na hau kabere nĩ makũndarĩirie ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo kuo. Ona mũhũri mbica wakwa angĩkuonia nĩ ũkuona mĩako nĩ ĩthiĩte na mbere na gwakwo, ona kwĩ indo njite gũkũ, na maranjĩra ona kĩmwe kĩa gĩtũmi kĩngĩ kĩratũmĩte makorwo magĩcererwo nĩ amu gũkũ nĩ kũrarĩ kwanjie gwakwo mĩako. Gũkũ nĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni cia Keno na Kabati, na mĩako nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno, na kwanagĩa na hĩndĩ thirikari yanageria kuga mĩena ĩmwe ĩkoragwo nĩ ya kũrĩma na ũguo ndĩkanakoragwo ĩgĩakwo, ĩndĩ nĩ ũhoro tũngĩgĩkorwo o gweterera kuona. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kĩmorori ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio mũno Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo. Na thuku reke nyambĩrĩrie nawe tondũ ndaigua ta Wachira ahutĩrĩria kĩndũ kwarĩrĩria ũhoro wakĩo, ũhoro wĩgiĩ mĩbango itũ ya haha nĩho tũgwaka, haha nĩho tũkũrĩma irio, na haha nĩho mũtitũ, gũkũ nĩkuo tũgwĩkĩra sewage. Mĩbango ĩyo ĩrahutia atĩa ũhoro wĩgiĩ kũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũhũthĩra gũtheria rĩera? Thĩinĩ wa mĩbango ya thirikari rĩ, One of the most important thing harĩ thirikari ikoragwo ĩrĩ planning, na planning ĩbataire gwĩkwo in every sector. Rĩu mũno mũno ithuĩ twĩciragia planning ĩkagwo ya taũni nĩgetha andũ magĩake nyũmba na magĩake amenities ikũhota gũsupport. No, it's a big mistake. Ta rĩu ũngĩrora mostly area cia Mount Kenya rĩ, because the population is very high, no andũ arĩa maraikara kuo, kĩrĩa area ĩrĩa ya gũikara nĩ nini mũno. Nĩ kũmaanisha tũngĩikara in that region, kũngĩikarwo kũringana na demands cia amenities, gũtirĩ mũndũ ũngĩona nginya handũ ha kũhanda mũtĩ. No ũngĩrora some of the areas ũrĩa kũmanĩnjĩtwo rĩ, andũ acio marahota kũrĩma ng'ombe. Ta rĩu kũrĩ andũ marĩmaga ng'ombe nginya nyũmba igũrũ cia ngoroba, no nĩ ũndũ wa planning. Nĩ kũrĩ area ciĩtagwo wetlands. Wetland, ona kũngĩaga gwa gwakwo biũ, kũrĩ area ĩtabataire gwakwo nyũmba kana gwĩkĩrwo any development ĩtagwo wetland. Ta rĩu ũngĩrora harĩ wetland ĩkoragwo haha Gĩkũyũ, ĩtagwo Ondiri Wetland, ĩmanĩnjagwo nĩ Friends of Ondiri, a group that I'm a member. No wetland ĩyo, the membership nĩ ĩgeragia kũmanage wetland ĩyo wega mũno, but it's very disturbed tondũ Gĩkũyũ nĩ town ĩra develop very fast. Ũguo in most cases rĩ, waste ĩrĩa yumaga Gĩkũyũ town rĩ, ĩdepositagwo Ondiri Wetland, which is a very important wetland. Ta rĩu scientifically ĩngĩrorwo, nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩbindaga some of the most important rivers, including the Nairobi River. No planning ĩrĩa ĩkĩtwo around Gĩkũyũ ndĩkĩte atĩa? Ndĩkĩtwo. Wetland management iyo rĩ, ndĩrĩ na wetland management. Haya, that is the same thing tũngĩona twathiĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ a bit highly populated, ũkona andũ nĩ maraka nginya harĩa gatagatĩ hakuhĩ na njũĩ. Ta rĩu ũngĩrora watho wa environment toĩ waripirwo waugire atĩa? Wetland yarĩ ĩtigĩrio na wetland rĩ, to handũ harĩ kĩrĩa harĩ gĩtomboya. Wetland rĩ, nĩ kuga nginya the distance kuma harĩa rũĩ rũrĩ nginya harĩa farming activities or any development activities ibataire gũkorwo igĩ take place. Kũrĩ hĩndĩ watũirwo rĩ 30 meters, ndiũĩ kana nĩ wacenjirio kuma hau. Ũguo ũhoro ũcio wa management rĩ, na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩracokeria mũrigo ũyũ the county governments, tondũ nĩo makuhĩrĩirie mwananchi wa kawaida harĩa mũno. Ta rĩu rĩmwe tũkĩ interact na andũ arĩa marĩ kũrĩa macinani rĩ, ona ũngĩthiĩ ũmere atĩ matibataire gũkorwo makĩhanda mũtĩ wĩtagwo mũbaũ harĩa rũĩ-inĩ rĩ, akũragia thĩna wa mũbaũ ũkĩrĩ ũrĩkũ, na arawĩta mũnyua maĩ, no ndaramenya thĩna wa mũnyua maĩ nĩ ũrĩkũ, na arakĩũhanda harĩa rũĩ-inĩ nĩgetha ũnyue maĩ. Ũngĩrora tũrũĩ tũrĩa twarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini, kũrĩa twatubagĩra rĩ, harĩa twathondekagĩra handũ ha gwĩthambĩra rĩ, in most places rĩ, tũrũĩ tũu tuothe nĩ twathirire. No ũngĩrora kĩhumo gĩa tũmaũndũ tũu tuothe nĩ harĩa gũtagĩire na mũndũ ũkũ educate community members, amere atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũmanage maĩ rĩ, na nĩ ũndũ nginya ũhoro wa kũmanage maĩ clean. Ta rĩu ũngĩaka nyũmba 30 meters, 50 meters from the river rĩ, harĩa karũĩ karĩa kanini karĩ rĩ, waka nyũmba rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩa mbere gwaka nĩkĩ? The amenities supporting the house. Nĩ harĩa mũgũthambĩria indo, nĩ harĩa andũ magũthiĩ gwĩteithia. So the waste goes directly into a water body downstream rĩ, kana kũrĩa rũĩ rũu rũgereire rĩ, water body ĩyo kana maĩ mau rĩ, nĩmo andũ arĩa marĩ na kũu kĩanda mara expect nĩmo ma maũndũ mao mothe. Na nĩ kũrĩa macinani, ta rĩu niĩ ingĩthiĩ Othaya rĩ, thiaga karũĩ getagwo Karigirigi, nganyua maĩ from the source, tondũ njĩtĩkĩtie karũĩ kau nĩ gatheru mũno. No warora management nginya ya nginya ona gũgĩakwo bara, nona ta rĩu bara igĩakwo rĩ, kũrĩ ũndũ mũbataire gũkorwo mũgĩka planning nĩgetha ona kũngĩgĩa na flooding, gĩko kĩu gĩothe kĩrauma waki-inĩ wa bara, tondũ obviously rĩ, kũrĩ chemical ihũthĩkaga gũthondeka the materials that build the road, gĩko kĩu gĩothe gĩtwarwo ũndũ gĩtakũgera gĩcoke kũrĩa maĩ-inĩ. But we don't do that. In most cases maũndũ mau mothe matiĩkagwo. No maũndũ mau mothe maraga gwĩkwo nĩkĩ? Nĩ tondũ thirikari ndĩkĩrĩire mũno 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 ũhoro wa planning. Na planning to harĩa bara ĩkũgera, to harĩa nyũmba, to nyũmba ĩgũthiĩ ngoroba cigana. Planning nĩ nginya how do we protect our resources, how do we protect our people. Thengio, thengio mũno Thuku. Reke tũthiĩ rĩu na ihenya tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Muthoni, kũrĩ mũno mũno andũ ethĩ arĩa hihi mũndũ araigua kaũndũ karĩa ndĩreka niĩ nĩ kanini mũno, gatirĩ na ũndũ mũnene karacangĩra, bata wa mũndũ gũkorwo akĩambĩrĩria o harĩa arĩ thĩinĩ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũrĩ na mũndũ mwĩthĩ wĩ handũ, tuge e itũra-inĩ fulani, na areciria kaũndũ karĩa kanini ekaga, tuge ta kũhanda mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ, gũtheria rũĩ rũrĩa rũmũkuhĩrĩirie, ageciria kaũndũ kau nĩ kanini mũno na hatirĩ ũndũ karacangĩra. Ageciria hihi andũ arĩa mekaga maũndũ manene, arĩa mena ma organization manene, no mararuta wĩra wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? Ingiuga kana ingĩmera ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene, ũcio ũndũ mũnini nĩguo mũnene, na nĩkĩo ona ndĩrauga, ona for example niĩ handĩte mĩtĩ 10,025 ndĩ wiki, no nĩ more sustainable oko andũ 1 million kila mũndũ no ahande mũtĩ ũmwe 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 ũrĩa akũrora arĩkie na ũkorwo ũkorwo mũnene ũguo. Nona so ũcio mũnini nĩguo mũnene, na nĩguo ndĩratigire kũhanda kwanza, ndĩra post tondũ nĩ handĩte mĩingĩ, ndĩrauga reke invite andũ othe mende mĩtĩ through hugging. Nona nginya ciana cikore cikĩendaga mĩtĩ, andũ othe dunia mzima mamenye nĩ tũbatiĩ kwenda mĩtĩ first. Tumie twende rĩera, twende indo ici Ngai atũhete nĩguo tũhote gũci protect, na nĩguo ndĩrauga ũcio mũnini nĩguo mũnene. Thank you. Robert, na tũgĩtiriha na njĩra nguhĩ, angĩkorwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ĩroka nĩ tũkenda kuona Kenya ĩna ũgarũrũku, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici nĩmo tũrekĩrĩra gwĩka tũtikanatuĩke mĩaka 10 ĩroka o ndereti ĩrĩa twĩnayo haha no tũgakorwo nayo? Ũrĩa ingĩ advocate nĩ atĩ policies iria ciothe tũrathondeka kana mawatho marĩa magathondekwo ndagĩka ĩno mambe marutithio wĩra. Ta rĩu for example ũguo nĩ ta communities nĩ ithondekaga nyamũ ciĩtagwo forest management plans, no ũgakora management plan yathondekwo no ĩgacokerwo mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka tondũ ndĩarorirwo ũrĩa ĩkire atĩa ya implementirwo. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ona ciana citũ gũcimenyithia bata wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na gũcionia mĩtĩ na mahũthĩro ma kĩ ma mĩtĩ, tondũ tũraria ũhoro wa mĩtĩ mĩnene no gwĩ tũmĩtĩ tũngĩ tũnini twĩtagwo tũ herbs tumaga ndawa. Tũgĩ kairĩtu gakwa getagwo Christine, ũgathiĩ kuona kahuti ga mbaũ gagũkũria kahuti gaka baba kangĩhũthĩka nakĩ, koguo niĩ mwana ũcio mũtĩ ũcio no ũhũthĩke na ndawa, mwana ũcio meciria mũno eka atĩa nĩekĩra na ona kamũtĩ kau handũ nĩ arĩthiaga agakagitĩra na kana agakamenyerera. Koguo nĩmo maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka. Ningĩ ũhoro ũcio wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ communities nĩ cianjia gũteithĩka, tondũ rĩrĩa mangĩruta incentives tondũ tũguo nĩ youth nĩ yarorwo hena kĩgĩna kĩa youth, wakwĩna kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, nĩ kũrutwo ona kĩgĩna kĩa andũ arĩa marara maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tondũ ta rĩu Kenya ng'ima ĩna CFA makĩria 250, no CFA icio 250 thirikari ndĩra set aside ona ciringi ĩmwe ya NCFA ya gũteithĩrĩria CFA. Guoko ũguo nĩ kũ review those PFMPs kana document icio, community ĩragwo thiĩ mwethe donors mamũteithie gũthondeka management plans, no management plan ĩyo ĩgũcoka ĩhũthĩrwo nĩ thirikari nĩ thirikari yet ũcio nĩ wĩra wa thirikari wa gwĩka atĩa wa gũteithĩrĩria gũthondeka those management plans. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico tondũ mũthuri mũrata wakwa kugĩte nĩ atĩrĩrĩ, communities nĩ ithuĩ twĩna hinya wa gũthura atongoria arĩa megũtũteithia gũkinyanĩria iroto citũ, tondũ tũngĩthiĩ na mbere gũthura andũ matarona maũndũ marĩa maratũ affect gũtirĩ hĩndĩ change ĩrĩka atĩa ĩrĩũka. Koguo niĩ no njuge atĩ change ĩrĩanjia naniĩ na mũndũ ũcio ũngĩ one maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria, tondũ hĩndĩ Martin Luther King oigire atĩrĩrĩ, the beginning of our end, kana kĩanjĩrĩria kĩa mũthiro witũ nĩ tũgakira nĩ ũndũ hĩndĩ maũndũ marĩa ma bata matwĩgiĩ mararĩrĩrio. Thank you Bwana Robert. Njĩtĩkĩria ngũrenge thuku, reke nguhe ndagĩka ĩmwe tu. Robert nĩ arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa tũrathura, na kaingĩ ona magĩka campaign no hinya ũkĩigua kĩmwe gĩa kĩĩranĩro nĩ ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtigacoke gũcokera nderetio iria tũrarĩrĩria tuone maciaro? Nĩ ũndũ wa disaster ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, tugire disaster ĩrĩa twĩnayo ya climate change nĩyo disaster ĩrĩa nene mũno ya ihinda rĩrĩ. Ũguo ndĩrenda gũtũma uge ujumbe njĩre andũ atĩrĩrĩ, rorai wanasiasa rĩngĩ rita rĩrĩ, mũtikarore nũ ũroka na mbia nyingĩ mũno, na mũtikarore nũ ũrauga nĩ akũmwĩkĩrĩra bara nyingĩ mũno, mũ scrutinize wega, mũmarore wega, mũmathũrime, mũrore nũ ũrauga nĩ agũcugurikĩra marĩa matũrigicĩirie mũno, thurai mũndũ ũcio. Muthoni, ndagĩka ĩmwe uge ciugo ciaku cia mũthia. Tondũ nĩ maũndũ ma COP30 tũkwaragĩrĩria, ndĩrenda njuge twĩ hamwe na no ndĩra work hard kuona nĩ nginyĩte Belem nĩguo tũnyitanĩre na community ciothe thĩ ng'ima. Ũrĩ ona mwĩhoko kĩgomano gĩtanathira no nĩ ũkũhota gũthiĩ? Tondũ ndĩna kila kĩndũ except the tickets. Thengio mũno, thengio mũno Trufe na Muthoni, o ũndũ ũmwe na Thuku Kariũki na Robert Ngaruiya, aya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, o njĩra ĩrĩa mũndũ ahũthagĩra makoragwo magĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ njũĩ onawe mwĩroreri nĩ wambĩrĩirie kuona marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera, na koguo nĩ itemi rĩaku onawe o harĩa hothe ũrĩ ũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ kũrũmbũiya na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, ona we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte. Nĩ ngatho. Ĩno tabarĩra ĩtagwo uge waku na nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩyaria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Ndagĩka itarĩ kũraihu Wawerũ wa Nyambura nĩ egũkorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Ndĩrakwendithĩria wĩrorere mwega.